Nzi mirurungano ino igitigirwo Nairobi ikihana ta yarugama, gutire ngari ciathiaga, gutire biacara ciahingũrirwo, maundu mau magakorwo mari maritu. Ni tugukihoka tuguthie na mbere tukirumanagirira na uria maundu magiikarite, na ni ngwenda nawe wikare ukiaranagiria nani kugera njira citu cio kinyaniria. Wathie kuria Facebook ni Kameme TV Kenya, wathie kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya, na ona kuria YouTube no tugukorwo kuo turi live. Reke tumenye town iyo ya kwanyu ri, barabara iyo ihakuhi na hanyu ri ni iragereka, hihi ri niki kiraria kiria kingi, na tugakiuria hihi kungiko kuri na mirurungano ni wega mundu gugithema na ningi kugacirithia ugitiri waku na wa mundu ucio ungi. Ndugathukie kindu kia mundu ni undu wa bara citamwigie. Tuonire matuka magicinwo mwaka muhituku, matuka ma mabesha maingi muno magatuika ni mahana ta macinwo na ni morira, ti mbica njega ona hanini. Na twagiukira rucini rwega, rucini ruria atongoria kuma gitaru kia Western maracemanirie muthenya wa ira, marauga ni meguthundura kiama kieru, na marikia guthundura kiama kiu ni gukorwo na mutongoria wakio uria gukorwo niwe senator wa county ya Nairobi, Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, na maragithie na mbere gukiuga ari mutongoria wa kiama kiu kieru kiria gikurugurio ikinya mweri-ini wa kanana, na kiria gikorwo gikirehe hamwe atongoria matiganite kuma ithuiro ria bururi, kuma gitaru kia Nyanza undu umwe na gitaru kia Western, na nä ndå rakä kana wahota gå gikorwo gä kä rehe å rugarä må nene må no wa gä å teti mwena å cio. Å ririkane må ndå å gwä two Sifuna oka kå hana ta areheria må ndå å gwä two Musalia Mudavadi, na speaker wa bunge ya bå rå ri niwe Moses Masika Wetangula, aria makoretwo å teti-inä wa gä tarå kä a Western kwa ihinda iraihu, na nä gå koretwo na mä ario ä rarä kuo ya andå magithing'ä kana thiriti aria manyitaga thirikari mbaru makiendekithia må ndå å gwä two speaker Wetangula atuike niwe ukunyitwo mbaru, anyitwo ta muhuraniru mwenza thinge ithenya ria Professor Kithure Kindiki ta running mate wa President William Ruto githurano-ini giukite. Ni undu tugugithie na mbere tukiuroraga tuone uria maundu megukorwo magiikarite. Undu ungi urakorirwo kihanika muthenya wa ira ni turonire minister wa ugitiri wa thiini Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ni arakorirwo akiruta mukana muhiu kuri Rigathi wa Gachagua, aramwira muthuri we ni we ithe wa ngahiha guku bururi-ini, na tutigugwitikiria tuguthie na mbere na guikarania nawe bumper to bumper, tugugutindika nginyagia ndagika-ini ya muthia, na hindi gukorwo gika undu muru atiri undu ta nganja ni tugukorwo tugiacukiria makinya. Ona kuri uguo nake Mheshimiwa Rigathi ni arakorirwo agiteaniria miario ya speaker minister Murkomen, na gakiuga thirikari ino ni erehete ngahiha cia goons, na korwo thirikari ni raruta wira uria wagiriire gutire na goons ingiragagia muingi. O gaidio kau muthenya wa ira kamiti ya ithurano ya IEBC nayo ni rarutire mahuthiro ma kibeca maria kana mitaratara ya mahuthiro ma kibeca maria muhuraniri wa giturwa kia iturwa itiganite agihuthira ari ni hamwe na ciama cia giuteti, na nitugukorwo tugikirora ndeto ikiri magatheti-ini. Ndakugwetera umuthi ni muthenya wa Sabasaba, no tugukorwo tugikirora maundu maria megukorwo magigihanika guothe bururi-ini. No riu ngikuhutiria ciongo cia ngatheti nacio rucini rwa umuthi, twambiririe na ngatheti ya People Daily. Kiongo kiayo kiratariria horo wa njatukano iria ireyumiria thiini wa mwaho wa mung'ethaniro mbere ya githurano kinene giukite igeri-ini ria gwetha muhuraniri wa giturwa kia president. Iyo niyo ndeto iria itamburukitio ni ngatheti ino ya People Daily. Ngatheti ya The Standard iratariria horo wa wici wa ciringi milioni 41.34 iria ciyitwo ruhonge-ini rwa njera kuria maabitha 964 makoretwo magitumirwo mbeca na njira ya Google. Nitugukorwo tukiamukira rugano ruu na njira nene. Ngatheti ya Daily Nation na iraririria horo wa Sabasaba test, ni horo wigie kiririkano kia 36 kia mirurungano ya Gen Z. Mirurungano ino ria mbere yahanikire mwaka-ini wa 1990, na nitugukorwo tugikiona mogaruruku maria mathing'agiririo hindi
ĩyo no ta marathing'ĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ arĩa matongoragia mogarũrũku macio kana mĩrũrũngano ya hĩndĩ ĩyo matongoretio nĩ Mheshimiwa mũtigairĩ Raila Odinga, Mheshimiwa Martha Karũa, Mheshimiwa James Orengo, marĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩyo, na rĩu kũrĩ na mbeũ njĩthĩ nao marĩ na mũrurumo mwerũ arĩa marenda gũthingatithia mogarũrũku makĩria maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩre wa bũrũri. Maũndũ maya nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka na njĩra ĩtiganĩte, koguo nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩrenda twĩnengerane kũrĩ Mwene Nyaga, tuoe moko na igũrũ tũmwĩre thai, thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai. Ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkĩraha wega waku nĩ ũndũ wa gũtwarahũra ona gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Mwathani, twahota gũkorwo kũrĩ na amwe aitũ marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, twakũria ũmaririkane na ũmahonie. Kũrĩ na marĩ na mabataro ma mawĩra, kũrĩ na mabataro matiganĩtio mũndũ na ibata rĩake. Mwathani, cemania nao na ũmahingĩrie. Twatega na bũrũri ũyũ witũ makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwĩrwo hihi kũhota gũkorwo na mĩrũrũngano. Rehe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, rehe thayũ gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona thĩinĩ wa arĩa maratũtongoria. Mahe ũũgĩ na ũmenyo wa gũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai, thai thathĩia Ngai thai. Twakinya hau rĩu reke twĩnengerane mwena ũrĩa ũngĩ tuone ũrathi wa rĩera, tucemanie magathĩti-inĩ.
Origi mwiroreri na gitio kinene ngakunyita ugeni tuigire thiini wa magatheti rucini rwa umuthi na nindakumenyithia ati barabara nyingi cia kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi ni hinge ni maabitha a borithi magikwira hihi kwaya gukorwo na mirurungano iria haririirio ni ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ya guthingiriria thirikari gutabania mogaruruku ari mwathanire mwega ona ningi mirurungano eno igitanywo gutetia wongerereku wa andu gukorwo makiuragwo moko-ini ma maabitha a borithi kunyitwo migwate o undu umwe na wagarari wa ihoto cia umundu ni tuko tukirumanirira na mirurungano eno kundu gutiganite tukirumanirira na andiki aitu aria megukorwo icigo itiganite niguo makorwo magitwira hihi maundu maikarite atia no nawe hari uri no ukorwo gitwira uria guikarite kugera njira citu cio kinyaniria tutanambiria magatheti nyambe ngurane we urikitie gwikinyia kuria rurenda-ini mundu gwitwo Eric Bakita wa Naivasha asanti sana mundu gwitwo Teacher Jekings wa Mwangi wakwa Beni we Naivasha asanti Kezia Gitau good morning thank you muno mundu gwitwo Sam Mwasi wa Gongu na oranjira twi hamwe muno umite kuria Kagere Mahigo thaya asanti Kaigenyi mali oh yes Charagita Nyandarua county twi sawa muno Karis Papa watching from Karatina Ngandu thank you muno mundu gwitwo Karish wa number 10 uri kari agitawa iri kia Kosovo wi hamwe na ithuĩ muno o undu umwe na mundu gwitwo Mam Sylvester thank you good morning no nawe utagitumite ndumiriri yaku nawe ngamenya tukirio nawe na ngakena muno Ndĩrenda twambĩrĩrie na kuingira gatheti-inĩ na tukwambĩrĩria na gatheti ya People Daily rucini rwa umuthi. Kiongo kia gatheti ya People Daily rucini ruru kirahana tarĩrio horo wa kwararama kana kurikarika kwa njatukano ĩrĩa ĩrĩho gatagati ka atongoria a mũng'ethanĩro na nĩ undu wĩgiĩ gĩthurano kia mwaka ũkĩte itemi-inĩ rĩa gukorwo gũgĩcagũrwo kana makigeria gucagũra umwe wao gũtuĩka mũrirũkia wa bendera ya mũng'ethanĩro kũng'ethanĩra na President William Samoei Ruto. Gatheti ino nĩ tambũrũkĩtie ndeto ĩno karatathi-inĩ gakana na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ njatũkano ici ciumĩrĩte igũrũ ta ngwacĩ na nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DP nĩwe Mheshimiwa Justin Biden Muturi gukorwo akianĩrĩra atĩ we arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa president na angĩgakorwo tiwe ũkanengerwo gĩturwa gĩkĩ kana tigiti ũyũ we kura yake we ta mũndũ kĩũmbe nĩ arongereire hau we woni wake nĩ atĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩkĩrirũkia bendera ĩno ya mũng'ethanĩro gũkerĩkana mĩario ta ĩno nĩ ĩrĩga kũrekererio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua onake akĩonania tangĩenderera Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akorwo niwe ũgatuĩka mũrirũkia wa gĩturwa kĩa president wa tigiti wa kũhũrana gĩturwa kĩa president kũng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Rĩu gatheti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ mĩario ĩno nĩ ĩrarehe njatũkano nene mũno gatagati ga atongoria Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front Mheshimiwa Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee arĩa makĩrĩo mũhari-inĩ wa mbere na arĩa marakĩonekana tarĩo marakĩenda gũkorwo makĩrirũkia gĩturwa gĩkĩ o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa. Mũthia-inĩ wa kiumia Mheshimiwa Karũa akĩaria ũhoro wa maũndũ maya ni araugire ona gũtirĩ na wĩiguano ũgĩte wa mĩtaratara kana njĩra ĩrĩa ĩkarũmĩrĩrwo gũkorwo gũkĩanĩrĩrwo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president kĩa mũng'ethanĩro na koguo arathiĩ na mbere na kuga mũndũ wothe ũrauga atĩ ng'ania nĩwe wagĩrĩire kana ng'ania nĩwe wagĩrĩire ũcio ararũmĩrĩra mĩto yake na ndangiuga araria handũ-inĩ ha mũng'ethanĩro na nĩ ũrakĩrĩkana rĩu mĩario ĩno yakĩhota gũkorwo kana mĩario ĩno ĩrakorwo ĩgĩikio nĩ mũndũ gwĩtwo Justin Muturi ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua yahota gũkorwo hihi ĩkĩrara kando arĩa angĩ makĩria makĩona hihi ta Mheshimiwa Matiang'i tarambia gũkĩogogokererwo na gũgĩkorwo ategũkĩnyitwo mbaru. Atongoria kuma gĩtarũ gĩa Kisii arĩa manyitaga mbaru Mheshimiwa Matiang'i matongoretio nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache niwe Anthony Kibagendi hamwe na atongoria angĩ kuma mwena ũcio nĩ makũmithĩtie mĩario ĩno
ni makomithitie miario ya Mheshimiwa Muturi o ndumwe na miario ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ya kuonania ta mangikorwo makienderera mundu gwitwo Kalonzo Musyoka akorwo akitongoria mung'ethaniro. Kuringana na Kibagedi, miario yake ngemekuotia hari: Gachagua has perfected that. Unfortunately, he has demonstrated he wants to support someone else. How I wish everybody else can be like him, argues the legislator. Arauga ati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akionania we tarenda kuhuranira giturwa giki no ni tarenda kunyita mundu uri ungi. Agakiuga kai andu aria angi makiri mung'ethaniro ri atongoria mehare iguru kai matangikirumirira njira teo niguo tukione uria maundu megugithie makihutha. Ndeto iyo ni tamburukitio na njira nene muno karatathi-ini gaka ga kana. Tugicoka karatathi-ini ka mbere ka ngathĩti ino ya People Daily, haria maguru-ini ni iratariria uhoro wa Sifuna star continues to rise with growing calls for presidential or running mate role. Na ndeto ino no yagatamburukio karatathi-ini ga gatandatu ka ngathĩti ino, na thiini wa karatathi gaka iraria uhoro wa njata ya senator wa county ya Nairobi niwe Edwin Watenya Sifuna uria riu atongoria mwaho wa Linda Mwananchi. Uyu ni mwaho uria wambiriirio ni atongoria aria mataiganirite na uria kiama kia ODM giatabanagia maundu makio kurumirira gikuo kia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, undu uria wacungirire kwamurwo kwa muru wa nyina youth leader senator wa Siaya Oburu Oginga ta mutongoria kiama kia ODM, na mundu ugwitwo Edwin Sifuna akiambia kwiyeheria mari na atongoria gita James Orengo, Babu Owino, Caleb Amisi, Godfrey Osotsi, kihiri gia atongoria kuma mwena wa Nyanza o mwena kuma kuria Western, na gukinya mweri-ini wa gatatu gwituika mundu gwitwo Sifuna ni aingatwo kuma kiama-ini giki. No kamiti ya kuthingata iguano kana macira kana mateta ma ciama cia mung'ethaniro ikiuga ndanafungatwo na njira iria yagiriire, na kio ihinda ria gucoka maraniria na atongoria aria angi, na ni eregire guthie kwaraniria nao. Na kurakinya mweri muhituku kamiti ya kuramata mitugo kiama-ini kia ODM irauga mundu ugwitwo Sifuna agiriire ni kuinuka, ndagire gukorwo agiikarira giturwa kiu. No Sifuna ndanaria maundu macio, na riu kurerikana kuringana na miario irakorirwe kiario ni governor wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya ni ati atongoria ya riu ni maracemanirie muthenya wa ira gwake mucii na mararira mitaratara. Umwe wa maundu maria maraiguithaniirie ni ati ni meguthondeka kiama gia giuteti, kiama kiria gigukorwo gikirugurio mweri-ini wa kanana, na kiria gikunyitithania atongoria othe a kuma ithuiro ria bururi o ndumwe na mwena wa Nyanza, na nikio gigakorwo gigithie na mbere kuingira mwena wa mung'ethaniro kirita equal partner. Iguru woguo atongoria aya ni maramurire Edwin Sifuna ta muhuraniri wa giturwa kia president, niguo gutuika ati atongoria aria angi mung'ethaniro magiikara thi gucira no kwarirukia bendera. No ni maraugire ni monete mundu gwitwo Edwin Sifuna ni akinyaniire ikiro iria igathikitwo ni agirire gukorwo agigithie. Iguru woguo kia atongoria aya ni maramurire governor wa Trans Nzoia George Natembeya ta gukorwo ariwe uguthingatithia na gukinyaniria mito ya gunyitithania atongoria othe a gitaru kia Western rungu rwa Mheshimiwa Edwin Sifuna. Ni undu urerikana riu ni ukiarahuritie uteti na njira nene, ni gukorwo Sifuna hari andu aria meyumiritie kuhuranira giturwa kia president niwe mundu uria munini muno, na koguo agikia gugituika niwe ukarathimwo ni atongoria aria angi a mung'ethaniro ahota gugagikorwo akiri na uge munene muno makiria kumana no nyitu ibaru uria arakinyitwo naguo ni mbeu njithi. Ni njio na ndio camanitie na andu marauga mimi ndio Sifuna, wakirikana undu uyu ni undu gugikorwo ugikicocera mito yake na njira nene. Miario ino iragithie na mbere kana ndeto ino iragithie na mbere na gukiuga ati micemanio ni haririirio ikwambiriria Trans Nzoia icoke irikiririe kuria kaunti-ini ya Bungoma kuria gwakorwo na mucemanio wa kanini na kanene. Atongoria
ciothe kuma athuria rũrĩrĩ rwa Baruhia magĩũka kũrathima Edwin Sifuna na kũmũnengera mũthĩgi aumagare akahĩte na gethe kura cia gũtongoria bũrũri wa Kenya. Maya magĩthiaga na mbere, mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala nake nĩaugĩte nĩmamũrĩte ta atongoria a Western nĩmanyitĩte mbaru mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna agatuĩka mũhũranĩri mwenza kana deputy president wa ũrĩa ũkaiguithanĩrio gũkorwo arĩ presidential candidate wa mũng'ethanĩro, na agagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ Western nĩyo ĩkaruta deputy president rita rĩrĩ. Atongoria yangĩ Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karũa o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Justin Muturi na Fred Matiang'i maikare thĩ maiguithanie moranie no wagĩrĩire gũkorwo arĩ presidential candidate. Arĩa makagwa rĩ, hatirĩ gĩtĩ kĩngĩ macio mwena ũcio makanengerwo, tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩnengerwo mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩkĩrũmanĩrĩra namo nĩguo tũkĩone hihi ndeto ĩno rĩa mũthia ĩrĩrĩkĩria mwena ũrĩkũ nĩguo gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩtongoria mwena wa mũng'ethanĩro. Tũkĩrora rũgano rũngĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaria kanua kahũe mata, koguo no nginya gĩikara gakĩongagĩrĩrwo. Gacoke karatathi-inĩ ga kerĩ, karatathi-inĩ ga kerĩ kena ng'ano igĩrĩ. Rũgano rwa mbere rwandĩkĩtwo na rũkagemio na rangi wa blue na karatarĩria kana rũratarĩria ũhoro wa kuongerereka gwa ciĩko cia imaramari nĩcio iretwo goons kaunti-inĩ cia Kisii na Nyamira, kũrĩa mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi arĩa matongoragio nĩ Edwin Sifuna, George Natembeya, gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo na mũmbunge wa Embakasi East nĩwe Mheshimiwa Babu Owino makorirwo magĩtharĩkĩrwo na njĩra nene mũno taũni-inĩ ya Kiumbu, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe. Nyanake nĩ cionekaga igĩthiĩ kana ciĩthaĩte na matharaita na ndotono na igĩkĩtharĩkĩra ngari ici, na mũndũrũme ũcio wakuire nĩ kũgwagũire kuma ngari-inĩ ĩmwe na agĩkinya thĩ ũguo arĩ mũtharĩkĩre ningĩ na ndotono icio, ũndũ ũrĩa ũgĩkũmithĩtio rĩu nĩ atongoria aingĩ kuma gĩtarũ kĩu, makiuga rĩu ũndũ ũyũ nĩ wakĩrũka na nĩ wagire gũkorwo ũgĩgĩtacũkĩrio makinya marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho. Rĩu rũhonge rwa borithi cia DCI magĩkĩũrio meke mĩtũkĩ nĩguo gũkĩhĩtana na arĩa marekuĩrwo nĩo marabanga tharĩkĩra ici, na ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio na njĩra nene karatathi-inĩ ga The Standard na nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩmĩona. No kwa ihinda rĩrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyaribari Chache nĩwe Zahir Janda nĩetĩtwo nĩguo gwĩkinyia mbere wa borithi cia ũthuthuria taũni-inĩ ya Kisii nĩguo gũtarĩria agĩkuĩrwo kana agĩkuruhanio nĩwe wabangĩte tharĩkĩra ici iria ciacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe. Na maya magĩthiaga na mbere kũhũthĩra ũhoti wa social media, mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kambeini nene mũno kũrĩa nenda-inĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũracera taũni-inĩ ya Kisii, taũni ĩno ya Kiumbu nĩ thoko ĩkoragwo barabara-inĩ yendagio igwa na marigũ kwa wĩingĩ, o ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mĩgũnda, na rĩu nĩ gũkoretwo na kambeini ya kũria andũ matikagũre indo thoko-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩrĩa yahanĩkire. Andũ acio magĩkĩrwo mathiĩ makarĩe kũrĩa wamahete mbeca nĩguo magagie kambeini cia Sifuna. Rĩu ũgĩthiĩ nenda-inĩ nĩ ũgũcemania na video irathiũrũrũka cia mũingĩ makĩria atumia arĩa mendagia thoko-inĩ ĩyo makĩhoya mũhera na ningĩ makĩhoya ũrekeri, na ningĩ makiuga nĩ mareherania na tharĩkĩra iria ciahanĩkire. Rĩu makĩũria matereba o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mahũthagĩra njĩra ĩyo, either marauma kũrĩa kaunti-inĩ cia Migori kana Homa Bay kana o mũndũ ũrehĩtũkĩra njĩra ĩyo metĩkĩre kũrũgamagia ngari o ta ũrĩa mararũgamagia hau kabere nĩguo magĩkorwo magĩkĩgũra indo. Nginyanagia na rĩu andũ 7 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi magĩkĩnyituĩka nĩ manyitire itemi, no thuthuria no ũrathiĩ na mbere.
O karatathi-inĩ gaka karĩ na rũgano rũngĩ rũratarĩria ũhoro wa gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, o ũndũ ũmwe na mheshimiwa mũmbunge wa Kiharu nĩwe mheshimiwa Ndindi Nyoro, makĩrĩkana nao nĩ mahũrĩte njeki kambeini cia kwĩyeheria kana cia kweheria gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuma kĩama-inĩ kĩa UDA. Mheshimiwa Gavana Kang'ata mũhinda rĩa mweri ũmwe mũthiru nĩguo andĩkĩire President William Ruto marũa o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA akĩmwĩra ũrĩa aratongoria bũrũri ndũthiĩte na njĩra ĩrĩa njega, nawe nĩ arĩkĩtie kwĩyeherania na kĩama kĩa UDA, no nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungata itĩna rĩrĩa rĩtigarĩte rĩake ta gavana akĩhũthĩra kĩama kĩu. No matukũ mathiathia we nĩ agakorwo akĩyeherania na kĩama kĩu, na nĩguo ndakatetera gĩturwa gĩake kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Thutha ũcio nĩ twamuonire ciumia igĩrĩ hĩtũku hĩndĩ ya mũcemanio mũnene wa ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ũrĩa warĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Thika. Nĩ twamuonire eyumĩria kuo na agĩkĩanĩrĩra we rĩu nĩ aumĩte biũ ũyũ kĩama-inĩ kĩa UDA, na rĩu nĩ mũcirika wa Mimi ni Sifuna, nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo kana mwaho wa Linda Mwananchi, na nĩguo ũcio nĩ ũrakiugire nĩ ũkorwo gĩkĩrugũria kĩama kĩrĩa mekũhũthĩra kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũguo ũkĩte gũkinya mweri-inĩ wa ĩnana, nĩguo kũratanywo kĩama gĩkĩ kĩa Sifuna nĩ gũkorwo gĩkĩrugũrio. Na thutha ũcio nĩ tũkĩmuonete akĩrũmanĩrĩra na mĩcemanio ya atongoria ya mwaho wa Linda Mwananchi kũrĩa makoretwo magĩthiĩ makĩria ithũĩro rĩa bũrũri mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Ngathĩti ĩno no ĩrakĩgwata ũhoro wa mheshimiwa Ndindi Nyoro ũrĩa nake kiumia kĩmwe gĩthiru nĩ arakorirwo agĩgĩtia gĩikaro na andĩki a mohoro na aratarĩria kũna we nĩ aumanirwo na thirikari ya President William Ruto, ona aracoka thutha ũcio arathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a arahũthĩra ciugo nditũ, arauga nĩ eriraga arĩirwo nĩ ciao, akĩnyita mbaru thirikari ya President William Ruto o ũndũ ũmwe na President William Ruto mbaru hĩndĩ ya kambeini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Mheshimiwa Ndindi kũringana nake nĩ atĩ maũndũ marĩa merĩire a Kenya timo President Ruto akoretwo agĩgeria gũkinyanĩria, ĩndĩ akoretwo agĩthingata maũndũ make, na nĩkĩo atĩ kuma rĩrĩa maingĩrire mambirie kũrugũria tabarĩra na imwe ciarugũrĩtio nĩ mũtigaire Mzee Jomo Kenyatta, the first president of the Republic of Kenya, atĩ maũndũ macio tondũ President William Ruto ona akĩhoya gĩturwa gĩkĩ kũringana na mheshimiwa Ndindi Nyoro ndoĩ nĩkĩ aretha, ndoĩ nĩkĩ arathiĩ gwĩka, ndoĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire gũkorwo magĩtongorio kana magĩkĩrĩrwo, na nĩkĩo a Kenya no kũgirĩka makoretwo makĩgirĩka marĩ moko-inĩ make. Rĩu kũrerĩkana atongoria yerĩ nĩ mokĩte kũhũra njeki ũhoro wĩgiĩ mwaho kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkorwo gĩkĩyeherania piũ na mũtongoria wa bũrũri William Ruto mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily. Karatathi-inĩ gaka gakana nako kararĩrĩria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Sabasaba, the evolution of Kenyan protest. Tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 1990, nĩ mĩaka 36 mĩhĩtũku, nĩguo makiri ma mbeũ njĩthĩ matongoretio nĩ hĩndĩ ĩyo Young Turks meyumĩririe barabara-inĩ magĩitĩka kanini na kanene magĩtetia mwathanĩre mũru wa thirikari ya President mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi, na igũrũ wa ũguo makĩenda mogarũrũku ma ciama ma gĩũteti nĩguo gwĩtĩkĩria bũrũri wa Kenya ũgĩe na ciama nyingĩ. Na mĩrũrũngano ĩno nĩguo yahanĩkire na wathi mũnene mũno na ũrũrũ mũingĩ mũno, na ĩgĩtuĩka ya gũkinyanĩria mwaka wa 1991, President Moi mũgarũ na matanya ma andũ aingĩ agĩtĩkĩra kũgĩa na ciama nyingĩ, onokorwo nĩ arutire mũkana atĩ ciama ici nyingĩ ciahota kwahũranga bũrũri na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wacokire gũka gũgĩkinyanĩra.
no iguru woguo giki kiario kiambiriria ngwaci nyingi mogaruruku magiuteti magikorwo magithie magikinyanagirio matena gwa matena nginyagia mwaka-ini wa 2010 hindi ya bururi wa Kenya wegwateire gatiba njeru ya Constitution 2010 iria ni imwe ya gatiba iria igwetagwo gukorwo iri njega muno thiini wa thi na makiria gitaro-ini kia Africa iria heanite ihoto cia mundu iria itangiagararika na ningi gakorwo igithingatithia mitaratara ya uria mwathanire mwega ugikorwo gigithingatithio. Riu ngatheti ino niragithie na mbere gutariria muthenya wa umuthi ahuraniria ihoto cia mundu ni mabangite mirurungano iria gwikorwo igikihanika kundu gutiganite o makigeria gutetia thirikari tondu mamwe ma maundu maria mahuranagwo namo miaka iyo ri no marathie na mbere uhuthiri moru wa hinya wa maabitha a borithi o undu umwe na honge cia ugitiri ni gukoretwo na ciiko nyingi cia maabitha a borithi kunyamaria arurungani hindi ria meyumiria ona matari na matharaita na amwe magakorwo makirathwo ona magakua na angi magakorwo makihonia nguraro itiganite na maundu maya ni marakikorwo magithingatithio ni kuri na kindu kiretwo economic justice andu makorwo magikiamukira kihoto kiria kiri kiao hari iga iria kigina kia bururi na ikorwo gikihuthika uria kwagiriire ni gukoretwo na ciiko kana gwikuirwo ati rungu rwa thirikari ino mabilioni ma mbeca matingitaririka uria ihuthikite ni uhoro ugikire muritu muno na gatheti ici ingĩ onacio nĩ igĩtarĩrĩirie ndeto ĩno na njĩra nene. Gatheti ya Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere gakuĩte rũgano rũrũ rwa maũndũ ũrĩa makĩhana mĩrũrũngano-inĩ kana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na harĩa tũrũgamĩire. Karatathi ga gatano ka gatheti ĩno nako karatarĩria ũhoro wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gĩthurano kĩa nũ gatuĩka mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩte harĩa heragwo Mkondo wa Lala Salama nĩ tondũ thikũ kenda ciũkĩte muingi wa Karau ugakorwo kanini na kanene warĩte raini cikĩrĩ-inĩ cia kura gũikiu kamĩtĩ gũcagũra nũ kwenda gũkorwo arĩ kana nũ gũkorwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu gwa itĩna rĩa mwaka ũngĩ ũmwe ũkĩte mbere ya gĩthurano gĩa 2027. Muthenya wa ira thirikari ya Kenya Kwanza kugerera kĩama kĩa UDA atongoria manyitaga mbaru thirikari marare mwena ũcio kuria gukoretwo gugikwo maundu maingi muno ari ni hamwe na kuheanwo kwa indo iria irabunda on bribery, voter bribery. Aikari ni muthenya wa ira ni maraheirwo mitungi miingi muno ya gas, mundu araheagwo kameko complete kari na gas ka muigana wa ciringi 1,500 ukanengerwo mutungi wina bana na wina gas we kiria wathie gwika no kuruga. Hau kabere ni turonete andu acio makinengerwo mikondoro, tukona makinengerwo mirengeti, tukona makinengerwo indo itiganite, nona mbeca ni irerikana ni citangitwo kwa wĩingĩ. Ucio ni mwena wa thirikari kana mwena wa UDA na tabarĩra igakorwo irugũrĩtio kwa wĩingĩ. Waki wa mabarabara ni ukuririkana na reri iria yumite Nyahururu irorete Nairobi ni yarugũririo ta mweri ũmwe mũhĩtũku thutha wa mĩaka 46 arĩ itemi-inĩ rĩa gugucĩrĩria mũingĩ wa mwena ũcio, ona gũtuĩka thirikari ni yatetithirie kiuga mũbango wa kũrugũria reri ĩno ndũrĩ ũndũ ũkuruhaine na gĩthurano no maũndũ marĩa ma thirikari yabangĩte na nĩ kĩrĩa gĩtagwo nĩ mũthũngũ coincidence kana mũnyaka gũkoranĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano rĩ nĩguo kũrarugũrio tabarĩra ĩno ya mũgithi. No igũrũ woguo thitima nacio andũ nĩ matambĩirio ikĩngĩ nĩ ihandĩtwo kwa wĩingĩ mwena ũcio na makerĩrwo maũndũ manene. No naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũtongoretio nĩ kĩama kĩa DCP kĩrĩ na mũhũranĩri, kĩama kĩa Jubilee onakĩo kĩrĩ na mũhũranĩri, kĩama kĩa PNU kĩrĩ na mũhũranĩri, kĩama gĩa PLP kĩrĩ na mũhũranĩri, onao marĩ ground o mũndũ akĩgeria kwĩgucĩria na mwena wake. No othe nĩ marakiuga andũ maetĩkĩre matikahĩngĩcĩke nĩ indo iria maranengerwo, matikahĩngĩcĩke nĩ mbeca iria maraheo, no metĩkĩre kũna gũgaikia kura kũringana na ũũgĩ wao, kũringana na ũhoti na ũmenyi wao. Makemenya maũndũ maya marekĩrwo kwa ihinda rĩrĩ no makũmahenereria nĩguo magakorwo magĩkĩnyita thirikari mbaru. Tũingĩre karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno. Inside Sifuna's 2027 dilemma.
Kingmaker Deputy or Gen Z President. Gatheti ĩno ĩraria ũhoro wa Edwin Sifuna karatathi-inĩ gaka ũrĩa ũkoretwo honetio wendo mũingĩ mũno nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makerutĩra kwa wĩingĩ na ona makauga mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Rĩu kũrerĩkana atĩ arĩ na kahinda karitũ ga gũtua itua kana kwĩyumĩria thiĩ ahũranĩre gĩturwa gĩa president, arĩ na matanya ma gũkaumwo thutha nĩ mbeũ njĩthĩ makĩria mwaho wa Gen Z, kana nĩetĩkĩre atuĩke Kingmaker Deputy. Kingmaker nĩ kuga atĩ harĩa agathiĩ nĩ agatwara kĩndũ kĩranyitĩka, na tũraria ũhoro wa kura cia mbeũ njĩthĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie mamume thutha arĩ ta deputy nĩguo makinya kũrĩa athiĩ, kana nĩ President Kalonzo Musyoka, kana nĩ Rigathi wa Gachagua gakorwo ho presidential candidate, magakorwo magĩkĩmũnyita mbaru nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Sifuna gũkĩnyitwo mbaru kwa wĩingĩ nĩ atongoria matiganĩte mũthenya wa ira kuma gĩtarũ kĩu arĩa marakĩranĩire o moĩ merungu rwa Sifuna na nĩ mekwambĩrĩria kĩama kĩrĩa gĩgũgĩtwarana nake. Tũgĩtigana na gatheti ĩyo tũingĩre gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩno yũĩkaine mũno na gũkorwo ĩgĩkĩaria maũndũ bold. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩraria ũhoro wa wĩici kũrĩa rũhonge-inĩ rwa bunge rwa njera, na ĩratarĩria atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru abitha ũmwe karani thĩinĩ wa rũhonge rwa njera nĩ aingĩrire mũtambo-inĩ wa kũrĩha aruti wĩra mĩcara na akĩrĩha andũ matanyihĩire 968 akĩmaikĩria mbeca itiganĩte. Mũndũ ũrĩa waikĩirio mbeca nyingĩ thĩinĩ wa wĩici ũyũ arĩhirwo ciringi 1,666,000 na nĩ twakorirwo mbeca iria ciahũthĩkire nĩ ciringi 41,000,000 na 340,000 nĩcio mbeca iria ciakorirwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa wĩici ũyũ. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na mũndũ gwĩtwo Simon ko nĩ ũranjarĩria rĩu cia tũranyitana wega ndaigua tũratinũka. Ngĩcokereria thĩinĩ wa rũgano rũrĩa ndĩnaruo mwĩroreri nĩ atĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa wĩici ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa wahanĩkire kũrĩa rũhonge-inĩ rwa njera. Kũrerĩkana atĩ karani gaka kana karani ũyũ aingĩrire mũtambo-inĩ akĩhũthĩra credentials, ũguo nĩ kuga ahũthĩrire irore cia nenda-inĩ iria ciakĩrĩ cia mũndũ ũngĩ na agĩkĩ-authorize andũ maabithaa a ikĩro itiganĩte kuma arĩa nini nginyagia ikĩro nene makorwo makĩrĩhwo mbeca itiganĩte na ciringi 2.5 million cash disbursed sent to 7 accounts. Account 7 ciagayanire 2.52 million, no harĩ account imwe yagairwo 1.66 million. Ndeto ĩno nĩ tambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka na ka gatheti ĩno gũkĩrĩkana rĩu karatathi-inĩ ga gatano rũhonge rwa DCI rĩu nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria kũna gwethana nũ watabanirie wĩici ũyũ nĩguo gũgĩtigĩrĩra nĩ atacũkĩrio makinya marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho, ona ningĩ indo cia mũingĩ nĩ ciagĩcokerio. Gũgĩcokeria nĩ mũndũ nĩ tawe ũthiĩ harĩa ũrutaga wĩra woe credentials cia HR kana cia ũrĩa wapuruvaga mũcara, ũthiĩ ũhote kũingĩra kũrĩa mũtambo-inĩ ũrone marĩtwa ma Njoroge Kimani na arĩa angĩ ũmagathĩkĩre o mũndũ kanyamũ na ũhihinye ũcoke ũkire mũmondore indo andũ 968. Karatathi ga kerĩ ka gatheti ĩno ya The Standard rũcinĩ rũrũ nayo ĩrarĩrĩria ũhoro wa thĩna mũnene ũgũmĩire bũrũri wa Kenya atĩ andũ arĩa maikaraga na mũrimũ wa mũkingo rĩu maraheo ndawa ithũkĩte kana ihĩtũkĩtie ihinda nĩcio ciĩtagwo expired nĩ kumana na ũnyihu ũrĩa ũgũmĩire bũrũri wa ndawa ici. Nĩ maũndũ marĩ na thithi na marĩ na magigi.
nĩ tũronire mũthenya ũngĩ riboti ĩngĩ nayo ĩkĩrekererio ya kuga atĩ rĩu kũrĩ nginya na test kit cia gwĩthima mũrimũ wa mũkingo cia maigĩrĩra kana fake itakinyanĩirie ikĩro, na nĩ gũkiuga harĩ mũndũ ũkomete harĩ ũndũ wĩgiĩ gũkinyanĩria wagĩrĩru wa indo iria ikoragwo ikĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria rũhonge rwa KEBS rũrĩa rũthũrimaga wagĩrĩru wa indo, tondũ no ruo rwagĩrĩire gũthũrima indo iria iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Indo ta icio cia makĩria cia gwĩthima mathĩna ma kĩmwĩrĩ, na ningĩ no ruo rwagĩrĩire kũmenya nĩkĩ kĩrendio gũkũ matuka-inĩ kana kĩraheanwo nĩ honge cia thirikari na gĩtikinyanĩirie ikĩro. Gũkorwo indo ici nĩ ithũkĩte nĩ kuga itiagĩrĩire, na koguo rũhonge rwa KEBS nĩ rũkĩagĩrĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũgĩkorwo rũkĩhĩtana na ndeto ĩno. Kũringana na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2026 kũrarĩ na ciĩko kana andũ 13,936 nĩo maranyitĩkanire maragwatirio mũrimũ wa mũkingo. Andũ 13,936 na no makorwo marĩ aingĩ kũrĩ ũguo. Ũũ nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa kũgwatania wa mũrimũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrũgamĩire 3.22% HIV prevalence rate in Kenya. Nginyanagia na rĩu Akenya arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya marũgamĩire Akenya 1,481,833, na ĩyo nĩ gũkinyanĩria mwaka ũyũ acio nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ. Na nĩ kuga atĩa na 10 number of counties where HIV epidemic remains unevenly distributed account for 60% of people living with HIV. Atĩ kũrĩ na county 10 thĩinĩ wa bũrũri iria nĩcio cirĩ na wĩingĩ wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. County 10 cirĩ na arwaru gĩcunjĩ kĩa 60% andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo. Karathi-inĩ gakana ka ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rũrũ nako karathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa tharĩkĩra iria ciahanĩkire kũrĩa taũni-inĩ ya Keumbu kaunti-inĩ ya Kisii mũthenya wa Friday hĩndĩ ya mĩcemanio ya mwaho wa Linda Mwananchi, kũrĩa rĩu mbica ya mũmbunge wa Nyaribari Chache Zahir Janda nĩ ĩkĩrĩtwo haha, ũrĩa rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ athĩtwo nĩ maabitha a borithi ekinyie nĩguo akorwo agĩgĩtarĩria ũrĩa oĩ mĩbango-inĩ ya gũbanga njama ĩyo, na nĩguo gũgĩkorwo agĩgĩcokia ciũria ũndũ ũmwe na kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩtarĩria nĩ ũndũ ũkũmithĩtio nĩ atongoria kuma thirikari-inĩ ona arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ, makiuga gĩko gĩkĩ nĩ kĩa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na gĩtiagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhanĩka. Mũkenya wothe arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka mĩrũrũngano ĩrĩa angĩkorwo akĩenda kana maũndũ marĩa angĩka na mĩcemanio ategũkorwo akĩguoyohio. Nginyanagia rĩu andũ 7 nĩo maikĩtio ngono. Tũthi karatathi ga gatandatũ nĩ ndeto ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ya ũhũthĩri wa mbeca hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na rĩu presidential candidate nĩ mwĩtĩkĩrie kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 4.4 gũtabania kambeini cia gĩturwa kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Oho nĩ thiĩte na mbere kana ngathĩti ĩno nĩ thiĩte na mbere na gũgĩgathĩka mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte, na iturwa-inĩ cia county, gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩa women rep, senator o ũndũ ũmwe na governor. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩgathĩkĩirwo mbeca iria nyingĩ mũno, ĩgathĩkĩirwo ciringi mirioni 117.32. Icio nĩcio mbeca iria o gĩturwa kĩngĩhũthĩrwo kana kĩama gĩa gĩũteti kĩngĩhũthĩra na gĩturwa kĩna either kĩa governor, senator kana kĩa women rep. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie, ĩgacokerwo nĩ kaunti ya Turkana ĩrĩa nayo ĩrĩ na ciringi kana ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 133 kumana na ũnene wayo. Kaunti ya Marsabit gĩcokie thutha hanini, pole sana, nĩ atĩ kaunti ya Nairobi mũndũ agĩrĩire kũhũthĩra kana kĩama kĩagĩrĩire kũhũthĩra ciringi mirioni 117. Kaunti ya Turkana ciringi mirioni 114.
County ya Marsabit milioni 114 ici cierĩ nĩ kumana na ũnene wacio, nayo county ya Wajir yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 77 gũkũ nayo county ya Kitui ĩkĩhũthĩra ciringi milioni 72. County ya Naikuru mũndũ enda gĩturwa kĩa ũgavana ahũthĩre ciringi milioni 71, na county ya Kiambu obeca orota icio. No maya magĩthiaga na mbere rĩ, icigo cia ũmbunge cigathĩkĩirwo kũhũthĩra gĩturwa gĩa gatagatĩ ga ciringi milioni 21.9 nginyagia ciringi milioni 25 hau ũguo. No ũkũrĩa Karau mbeca iria irahũthĩka, my friend, indo iria irahũthĩka, IBC nĩ gũbatara gũgĩcoka kuĩke benchmarking yo rĩngĩ ĩgĩrĩkĩrĩria kũrekereria ndũmĩrĩri ya mũthia. Mwĩrori hau nĩyo tũgũkinyia magathĩti maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ndera, tũikĩrie tũcenjie gia tũgĩcokereria tũnyitanĩre na ageni aitũ rũcinĩ rũrũ nĩguo tũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri. Ndũgathiĩ kũraya, cirekeire kwĩhanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ ĩtigarĩtie o ndagĩka 3. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Could be a chance here, goes for the return, it's Neymar! Mwĩroreri mwende nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ gwa Kameme TV,
na ngagicokia ngatho muno ni undu wa we gukorwo twaranite na niĩ rucini ruru ndenda ndore ndumiriri ciganona kuri we wakorwo kiaraniria na niĩ. Thank you very much kugerera kuria page citu cia social media gukorwo gikinjira maundu mahana atia, na ndenda undaririe kana kwanyu barabara ni hinge. Barabara ya Thika Road ina migiko, barabara ya Waiyaki nayo iri na migiko, no mugiko uria ururite muno wa Waiyaki uri haria handu hegwitwo 87 hatirahitukika. No gukungi mundu ahota gugithema na kugerana kuu Nyunjuri ni arakihota gukinya hakuria aragithie, no maundu makiri mega. Ndiye kana kwanyu ni kuragereka, kwanyu ni kurathiika. Maundu maya mothe ni gukorwo gikindariria kahinda gatari kuraya, na kamwira ngukinya ndumiriri-ini ri ndureke nyambe nginyitio geni wakiri Lawrence Karanja kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Ni tuko tugitanya kunyitanira na wakiri Jomo John kuma kuria Dia, no ni akwamite barabara-ini ya Thika Road no undu wa maundu maya ma migiko eno. Good morning wakiri. Good morning Kimani. Naikuru ni kwega. Naikuru ni kwega, ni kuhoreru. Ni ndio holiday gatene. Koguo ndira migiko gikiro ndakorwo ndahituka. Ndagikinya studio andu Naikuru ni mandomire na ngeithi nyingi muno. Ndageithika. Ni andu marageithirie kuria Ranet kanitha itagwo PCA Nyonjoro ndari ku kiumia. Na makinjira ndoka Kameme ndehe ngeithi ciao. No marahoera bururi na no marugamite matereire muthenya munene roka wa 2027 August 10 na arafu ni ndathiite kuria Karau Sunday ho gukirora gukiriria onire atia Karau ni kurathie kwega na kundu kuu uria ndaguthimire na ngiona andu acio ni matuite itua. Karau na tigucambia ungithie kuo ni gwikire he ngofia rarehwo 1000 gatinda nayo kurihwo ni gwikire ngofia ungigwikire ngofia ya mundu arihwo 1000 kuona mundu ina ngofia ngiri hwaini ngiri na nate mundu ramarora matikamirute riu wagithi ka center wakora hena ngofia 10 kamenya hena ngiri 10 ko economy yo nethiete irigaruritwo muno no andu no matuite matua. Ni tugucokereria hau wakiri twambe tucoke thutha hanini na ni thengiu muno, karibu sana o tugitanyaga wakiri Jomo. We ni ugutanyaga maundu maria twakora rucini ruru? Ni ndikumatanyaga tondu kuringana na uria njui uhoro wa muthenya wa Samba ni kuririkana riria kwanjirie kuruirwo ni undu ni gweta 1990. Yes. Mundu wetagwo Kenneth Matiba stana mundu wetagwo Charles Rubia na Raila Odinga nage ni metitie macemani wari ukorwo kuria Kamukunji Stadium niguo kuhoya kugie na ciama igiri na Kimoi na group yake maugaga kwagirwo gukorwo na kiama kimwe tu gia KANU. Ungiririkana gwakinya mweri 4 gutigirie thikũ 3 hari andu aingi muno maikirio detention. Umwe ari Matiba, Raila Odinga, Charles Rubia, na angĩ aingĩ makinyitwo andu ta Paul Muite morire embassy ya America. Uguo andu metajanjuire gitagwo kwetagwo Mohamed Ibrahim na kinaikirio detention hindi iyo. Riu ediria no gwagithire na tugicoka eventually 1991 Moi akigivi na kugia na ciama nyingi. Koguo ri ni kuonanagia muthenya ucio andu ni makaga gukungwira no ti gukungwo utuirio kungwirwo na gutire kwagia fujo tondu andu ni mauga ni wega gukungwira muthenya uyu tondu niguo watumire kugia na kindu gitagwo democracy. Yes. Ugithoma thiini wa Universal Declaration of Human Rights na niho Matiba gwetaga hindi iyo yugaga ati o mundu ena kihoto gia ku participate thiini wa thirikari na ku participate ni thirikari ni kuga atia akorwo nduri thirikari-ini ni participate kumithura hindi ria kwarehirwo kindu gitagwo kiama kimwe ri ungiathire uingatwo KANU ndungiarugamire na ndungiathuranire kuo ni kuga atia waingatwo KANU political rights ciaku ciathiragira hau. Koguo uno ni koragwo ithigo kunene muno. In fact to me this should be a public holiday. Niguo andu maga celebrate muthenya uria
maroire na makionania ati fatane tura all political gains icio inacio kinya goka gucenjia katiba tuge na new constitution ni resort ya uhoro uyu wale wa saba tondu katiba ya tenere yari kuna yakiri njega no ndiatikiritie ciama nyingi igiuka up 1982 niro yacenjirio mbere-ini ri between 1969 to 1982 Kenya tugithoma tugaga atiriri yari de facto single party ni kuga atia in the fact ati ni yari yake ya makimwe no watho ndugite uguo no kuma 1982 katiba igicenjio igituika kindu to de jure ati kuringana na rwatho ni yake ama kimwe koguo ri ni kuma 1982 nirio gatukirwe kiama kimwe up to 1991 riria gwathirwo Kasarani na Moi March gikiuga na delegates ati ni gucenjio andu maheo multipartyism koguo ni muthenya wi bata muno tondu tigane muthenya ucio ona maundu maria marathi guku Kenya tutigire namo and everybody should be ready to safeguard that tondu tugire o kanwini na rights citu igituikite suppressed kira kira makina kira na kira he uritu ni aria turathi tucokete na thutha na ndegwa turacoka na thutha niki andu ni maragirio ku exercise their political rights tariu ugo kero andu matikaumire nobody was planning anything andu kumira tu kuga ni turakungwira muthenya uyu uri kiu ni kihoto kiao na uririkane even in the katiba people have a right to gather people to right to demonstrate right to picket as long as you are doing it in a peaceful manner as long as durathukia kindu kia mundu ni wina haki ya gwita andu mucamanie mumere ni twakungwira muthenya uyu wina haki ya andu maumire ugo maandamane bara-ini makiuga ni turakungwira na kuririkana njamba citu iria ciaruire second liberation so tuka bururi uyu ri tukoretwo tugietha uhuru na tukiamba uhuru wa mbere ni uria twaheirwo independence 1963 twaheo independence tudiaheira no gwathire na mbere especially the political rights kuhinyiririo the second liberation twaheirwo uhuru wa political na niho twaheire ciama nyingi ati no uingire kiama giki no ingire kiama giki no anjie kiama giaku no ume kiama giki uthie giki kingi that was the second liberation na riu turera andu tutikairie one more liberation which is called economic liberation neo twagirwo gukorwo riu tukimirora muno uria tukuriberate bururi uyu witu ukorwo na economic liberation na ndiraga uhoro ucio ni ndwarire ungirora bururi uyu witu rina thina muno kindu gitagwo unemployment ya youth ciana irathoma ikaga mawira mundu arwara the cost kana garama ya guthie thibitari iguru muno nyamu itagwo SHA na ndimiteja mutondo tutamunyita nyamu itsiraika nanimo ndiraruta wira wathie biashara citu andu marahotu magoti negatuika kurituhite muno ati kijana matirahura biashara twathie kurima ugakora inputs ni ciathie goro ugacoka ria indo citu ciakora guka import ingi kuma na nja twajia kuhingura factories citu tukahingurira andu akuma na nja makanjia kurehe indo cia bei huthu cia kunina iria ciguku handu ha gwikira magoti tu niguo tugitire handu hatu tax iria reuma na nja niguo tugitire indo citu turarekereria andu aria marehe indo koguo tukoraga iganda citu nikio rona mabururi macio mangi marathi mathiite na mbere tondu ni magitirite iganda ciao ni magitirite arimi yao ni magitire ni marateithiriria ayuthi yao kuona mawira ni marateithiriria contractors ao gwaka bara ciao no guku wona bara yanjia gwakwo maitho maitu turarora na nja tugathi tugakomberwo mbeca tugacoka tukareherwo contractor koguo mbeca na icio ciaruta wira ucio ciothe ri iracokwo na kuunja koguo nikio ndauga kiria kinene twagirwo gukorwo tukirwa tha ici ta bururi ni kindu gitagwo economic liberation tukugia atia wakiri na economic liberation ungitara riu hathara iria bururi wathire tariki 25 mweri muhituku hindi ria tauni nyingi ciarugamire makiria Nairobi yarugamire ceni ni tuona uria maundu mahana umuthi mundu guthiaga wira mundu uma mihango-ini yake ni ingi mategukinya kuria meguthiaga na mate muthenya wao
tugukinya atia thiini wa that economic liberation angikorwo reaction ya thirikari ni kurugamia bururi hindi ya gweciririo kuri na undu umwe undu urathie nginya gukiruka ihoto icio cia kuhota kururungana na gupicket ingikwira wa mbere twina the wrong people in power. That is the first. Kiria twina kio ni maheti ati twina andu aria matagirwo gukorwo magiathana na nikio urona tariu mweri 25 Gen Z notified makiuga ni tugakorwo na peaceful demonstration ni undu wa kuririkana amaitu aria moragirwo hindi iyo na mauga uguo ri thirikari no handu ha kumera atiriri ni twamwitikiria na ti twamwitikiria ni metikirikite kuringana na watho ni metikirite tonginya witu gutiri mundu agirwo gwitikiria ni metikirikite kuringana na watho makorwo makirurungana ni metikiritio kuringana na gatiba itu kumira no thirikari no handu hoguo ri yekire atia wa mbere ikiwa gutigakorwo na maandamano wa keri na ni tukwariria horo cio muno magietha andu metagwo goons goons makianjia guthukia indo na I want to ndwenda gugucokia 2024 niguo menye haria horo iwajirie ugiririkana 2024 finance bill yahitukio anake ametagwo Gen Z ni maroganire ya mbere muthenya wa mbere gutikirio gya thukirio acha ndidamonire na ikuru moruraga tu na firingi na mai magathie makauma kuri na ikuru ma handu hetagwo Pincam magathie kinya nyumba haria mwisho na kwike fira roundabout magacoka mwana mwacamania nao I drove we drove them they were not touching anything even in Nairobi ugirikana muthenya wa mbere wa keri but ona wa keri kwari kwega no uria gwathiaga ri people andu uinia makiona ngado ane mathire muno magietha mikora ikianjia kuhuthukia indo na kumahura o hau magithi makiandamana ri makiuga ni marandamana makiraga andu tuthikiririe mutikahitukie finance bill ni ratuhinyiriria o makiandamanaga ri yari a very serious provocation abunge makiuga tutigucenjia ona koma na finance bill iyo ikihituka yahituka ri niri wonire ni mathire makiuga barenda guyarukia bunge na hindi yo magithiarukiria bunge ri agikiuma violence na ingi muno makiuragwo no ungiuria atiriri korwo abunge aituri mari ehokeku ri korwo ni mathikiriria na kiaya ri korwo ni mekire public participation na mathikiriria uria Wanjiku augaga ri tutingiakinyire hau tondu abunge ri kana mubunge ri akoragwo ari representative wa mundu akoragwo athuritwo ni Wanjiku akarugamirira Wanjiku not akerugamirire we mubunge say I just give an example tuge we mubunge wa Thubukia ka we mubunge wa Njoro kana wa Kiamba nduthiaga kurugamirira kwirugamirira uthiaga kwaria handu iri ha Wanjiku tondu article 2 ya katiba itugaga power can be exercised either directly or indirectly through elected representative ate Wanjiku no aikie kura directly kana indirectly gukira uria thurite koguo ni kuga atia Wanjiku auga arathie mubunge agithie bunge agithie kuhitukia tax finance bill iyo agirirwo yare msado cio wale hotone weko public participation ashoke kuri andu ake amete you can even call sampling yani weko public participation umurie mjadaro uhana ni koroni ni udayorio ri ni ndirona ni mwega ni undu no enyuire ni muona ni wagirire andu mamwira sha ekuthia mere gutinie wakiri urauga uguo na ne tuiguite President William Ruto akira atongoria mahinda kwa mahinda mutongoria ndathuragwo niguo ageke maundu maria popular athuragwo niguo ageke maundu maria magiriire na koguo mutikamakagio rimwe ati ni muragutwika popular ni undu wa matua maria mwatua fata muramatua ni undu wothi wa nambere wa bururi hau ni ho confusion ile nene yukagira tondu twi honge ithatu twi judiciary tabe tumitige kado he registrature na bunge na senate na he executive na leo president and the cabinet president and the cabinet mena maira mao bunge ina wira wayo ati president yakenda gwika undu ri nikio twaraga bunge niguo bunge ithuthurie na bunge ithuthuragia
handũ-inĩ ha Akenya. So angĩkorwo decision ĩrĩa ũramake nĩ the right rĩ, ũhoro wa popularity ndũraingĩra, thiĩ wĩre andũ aku Akenya ti akĩgu. Ũndũ ũrĩa ũrarehe maendeleo nĩ moĩ, na ũrĩa ũtararehe maendeleo nĩ moĩ. Koguo ndũngĩthiĩ atĩ ũmere ndĩrenda gwĩka ũũ because this is right and this will bring development. No. If it is right, thiĩ ũikare nao, explain to them, maerethere wega tũracenjia watho ũyũ nĩ ũndũ wo no. Amongst the Kenyans acio wathiĩ magũthurire rĩ, kũrĩ andũ athomu, kwĩ moĩ mawatho, kũrĩ moĩ economy, kwĩ ma engineer, kwĩ arĩmi, kwĩ ahũri a biacara. Nĩ megũkwĩra niĩ ta mũhũri wa biacara rĩ, watho ũcio ndĩrona ũkĩhinyĩrĩrio no. Nayo kĩmwĩre hau no ũkũhinyĩrĩrie, no haha nĩ ũkũgunĩka. No mangĩthiĩ mũiguithanie akwĩra ithuĩ nĩ twarega harĩ, we wĩ representative, ũgũthiĩ ũmere on behalf of the people of Nakuru nĩ ndarega tondũ andũ arĩa mandumĩte eragwo ndungata ndĩngĩrũga mũmĩathi, na mwathi wa ndungata rĩ nĩ Wanjikũ, na ndungata nĩ ũrĩa ũthurĩtwo because athiĩte kũmarũgamĩrĩra ti kwĩrũgamĩrĩra. Koguo and sometimes niguo ndakwĩra, you know, the decisions, this is a political decision. It is not a question of ne decision. Koguo na the science ya siasa nĩkĩ nĩ numbers ũrĩa andũ makwĩra akorwo majority makwĩra to the right, it is the people who have elected you. Andũ ana Ikuru majĩra tarĩu rĩrĩa gwĩkagwo impeachment, korwo nĩ niĩ andũ a Ikuru majĩre don't impeach, gũka na njuge andũ akwa maranjĩrire ndika impeach, no ndingiuga ndĩra impeach because it's the right thing. I am not there on my behalf, ndirĩ hau handũ-inĩ hakwa, I am a representative, ndĩ mũrũgamĩrĩri. Ndagũthikĩrĩria nĩ ta ũrauga mbunge nĩyo thĩna wa maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo, ona mĩrũrũngano ĩno twĩ nayo tiga nĩ mbunge tũtingĩrĩ nayo. Absolutely, hatirĩ thĩna ũngĩ twĩ nakuo gũkũ. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo Kenya nĩ mbunge, tondũ yekirwo kĩndũ gĩtagwo captured, ĩgĩikio mũhuko nĩ executive, atĩ mbunge ĩdirectagwo kuma executive. No ona ũngĩririkana ona mũndũ arĩ mũthomu mũno rĩ, tũgĩthomithio kĩndũ gĩtagwo civics, twerirwo kĩndũ gĩtagwo check and balance, tukĩrwo the three arms of government are supposed to check and balance each other. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo mbunge rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcheck kĩndũ gĩtagwo executive kana nĩ excess power. So angĩkorwo president yauga ũguo nĩguo hĩtũkagio rĩ, then we should not be having a parliament. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mbunge tondũ ũrĩa president kana executive yauga rĩ nĩguo wagĩrĩirwo gũthiĩ hĩtũkĩte. However, tondũ president nĩ ũkoragwo na mandate ya ku execute decisions. Koguo decisions, if he comes up with a proposal, ametwaraga mbunge ĩgathuthuria. Akorwo nĩ ũndũ wagĩrĩirwo rĩ ĩkahĩtũkia, akorwo ti ũndũ mwega rĩ ĩkagũithia. Koguo for today niĩ ngiuga the biggest failure, kĩndũ kĩrĩa kĩbĩirĩte kana kĩhĩtĩirie Wanjikũ mũno thĩinĩ wa Kenya ĩno nĩ ambunge, tondũ ambunge aitũ nĩ magire wĩhokeku. Na nĩ ũkũndirikĩte rĩmwe kũigua mũbunge ũmwe athiĩte handũ na gũkũ Mari wa Sinicho makire akiuga we President Ruto, watwĩra tũrũge rĩ tukũragia tũrũga igũrũ haigana atĩa. If you tell us to jump, we ask you how high, not why. Na akiuga rĩrĩa watwĩrire tũhĩtũkie watho ũyũ tũkĩhĩtũkia, watwĩra tũ impeach Gachagua tũkĩ-impeach. So ĩrakwĩra atĩa, there is no independence. Na to three icio ndakwĩtwaria ũhoro wacio ciĩga icio ithatũ, executive, legislature and judiciary, o rũhonge rwĩ independent, nĩ kuga rwĩ rwike na rwagĩrĩirwo kũ make decision kũtua matua maruo mategũtindĩkwo nĩ arĩa angĩ, tondũ harĩa tũrorete tũngĩthiĩ ũguo ona judiciary nayo nĩ gũtuĩka captured. Na judiciary ĩgĩtuĩka captured nĩ kuga atĩ nĩho iguaga nĩ corruption na atĩ nĩ ungumania, tondũ rĩrĩa judiciary atĩ jaji agĩthiĩ gũtua itua no nginya ahũre kana orie ĩyo nĩ corruption. The same case mũbunge agĩkorwo atanaikia kura rĩ oragia State House irauga atĩa rĩ, then that is a corrupt mbunge, tondũ ndathurirwo nĩ State House, athurirwo nĩ Wanjikũ. Mũbunge ũrĩa wagĩrĩirwo kũria President Ruto egũikia kura atĩa rĩ nĩ mũbunge wa constituency ĩtagwo Tarbo, kũrĩa Sugoi, tondũ kũu nĩkuo Ruto aikĩirie kura. Koguo President Ruto mũndũ ũrĩa angĩ influence amwĩre nĩ
mũmbunge wake wa Soi amwĩre we ũgĩthiĩ gũikia kura ũririkane niĩ ta mũikia kura wa Soi ndĩrenda wa Sugoi ndĩrenda ũũ. So that is how niho tũbĩrĩte. Koguo kĩrĩa gĩtũgũithĩtie ta bũrũri nĩ mbunge cierĩ, National Assembly and Senate. Koguo twethe ndungata njihokeku iria tũrĩtũmaga kuo iria itarĩkaragia mũciathi na mũciathi nĩ Wanjikũ. Okay, thank you very much. Karibu sana wakiri mwiroreri nĩ ngũkwĩrĩte tũrĩnyitanĩra na wakiri Jomo John kuma kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arĩkia gũkinya. Karibu sana geithia mwiroreri. Wega mwiroreri wa Kameme na njĩro na wakiri nyambe njuge apologies hoe mũhera nĩ ũndũ ngumĩte na kũrĩa gwitũ gatene ngwĩhingũrĩire na nduma ona rĩo ũrĩire kũnjĩra nĩ wakora mũgĩkonete nginya gatene na njĩra mwiroreri wa Kameme pole sana nĩ gũkinya ndĩmũcerere tũrũnano tũkinyaga tene gũkũ tũkambia kwaria maũndũ ma bũrũri no mũthĩ twahĩngĩcwo nĩ thirikari nĩ ũndũ kona ũririkane he hĩndĩ igoti rĩaugĩte gũgĩkorwo borithi nĩ rĩrahinga barabara cikĩraga andũ tene na nĩgetha andũ makebanga no rĩu mũthĩ twokĩra twakora barabara ihingĩtwo na mahiga ona ti roadblock ina ndabu nĩ borithi ihanĩte guns maraiga mahiga barabara o ta ũrĩa guns na cigaga mahiga rĩu karigwo nĩ borithi cigĩte kana nĩ thirikari kana nĩ guns maigĩte mahiga macio rĩu barabara nyingĩ nĩ hinge kũingĩra taũni gũkarehe thĩna na nĩkĩo ndagĩcererwo nĩ gũkĩendete gũkinya gatene nĩgetha tũnyitanĩre na mũthikĩrĩria wa Kameme na wega mũno kamũgeka gaka twarie mabũrũri marĩa matũkoniĩ. Karibu sana no rĩngĩ nĩ twakorwo twera mwĩroreri to Thika Road nĩ barabara ciaku ciothe cia kũingĩra Nairobi nĩ hinge na niho wakorera wakiri akiuga maũndũ maya mothe marahanĩka nĩ tondũ ihoto cia Kenya nĩ irahana ta irakũnjwo mũgarũ na gatiba ya 2010 na matanya ma andũ arĩa marĩ sabasaba ya mbere maũndũ marĩa mekaga atĩ korwo mbunge nĩ ikoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gũtingĩrĩ na bata wa mĩrũrũngano ĩno ndiyo kuga atĩ ona ũngĩkiuga rĩu sabasaba nĩ ta kĩririkano kĩa maũndũ marĩa marĩ na hau kabere nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa marũagĩra kĩndũ gĩtagwo multi-party na ona watho mwerũ wa katiba no rĩu ũngĩtua kũrora maũndũ marĩa marekĩka thaa ici mwananchi kana Wanjikũ nĩ mũtiganĩrie nĩ ũndũ ndĩngĩkiuga no ngue andũ othe a Ndia ndĩmarehe mbunge marĩrie maũndũ mao andũ magakinya handũ magakorwo matina mũgambo kana mwarĩrĩria angĩmarĩria maũndũ ma bũrũri nĩkĩ tũrakinya handũ magakĩoya makauga ũiko hena kaũndũ mekwenda kwarĩrĩria no marũrũnganire nĩ ũndũ andũ arĩa mehokete kwarĩrĩria maũndũ ma bũrũri matireka maũndũ macio na tũngĩcoka thutha hanini turana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo finance bill ĩrahĩtũkagio nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia budget na andũ makaumĩra makauga he magoti matangĩenda makorwo magĩkĩrwo budget-inĩ na finance bill ya 2026 no ona maũndũ macio makĩaragĩrĩrio o tũrĩa gwekĩkire 2024 tũrekora o hau atĩ mũgambo wa mwananchi wa kawaida ndũrathikĩrĩrio nĩ mũndũ na rĩu ũgatuĩka nĩ ona gũtuĩkaga ũngĩkora nyau ũmĩhũre ũmĩthinĩrie gakona-inĩ handũ ĩngĩaha kũrĩa nĩ gũkũrũma rĩu hau nĩho Kenya tũkinyĩte ũgakora andũ macokereirio gakona-inĩ atĩ nyau ĩtĩha kũrĩra mwananchi agakorwo nĩ mũtiganĩrie ndĩra mũndũ aramwarĩrĩria ona angĩkorwo mateta mahana atĩa kũrĩa ũngĩciria ambunge nĩ megũthiĩ maikare thĩ mauge Kenya nĩ ĩranyinyĩrĩrio handũ aha na harĩa kana harĩa hangĩ maũndũ macio makariganĩra koguo tũgakorwo we are on our own actually no tugire we are on our own nĩ ũndũ andũ arĩa matwaragĩria maũndũ ta kũrĩa National Assembly kana Senate nĩ matirarĩria maũndũ macio gwakorwo hena koigi ateragwo aikarĩte handũ akamera we ndĩrenda mũhĩtũki kaũndũ gaka mwenda ũko tiguo andũ marenda kana nĩguo marenda I don't care koguo makako matirathikĩrĩria mũingĩ na nĩ ũndũ very dangerous nĩ ũndũ na ũngĩrehe mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ andũ mangĩya mũndũ wa kũmarĩrĩria nĩ tũkũiga mathĩna ta matũrekora tũnamo mũthenya wa mũthĩ he mũndũ twarehane nake anjĩra thirikari nĩ ta ĩna guoya ona nĩ guoya mũtheri ĩno ya rita rĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hihi tũgĩcokerera nĩguo tũnyitanĩre na wakiri Karanjarĩ nĩ guoya kana nĩ atĩ approach ĩno nĩyo njega nĩ guoya ũtahana nĩ ũndũ tarĩu ira andũ maraugire nĩ maheana notice nĩguo gũkorwo na sabasaba demonstration kĩririkano gĩa sabasaba na handũ ona Murkomen yokera andũ ũrĩa mekũbanga ũhoro wa kũrigĩrĩria kana kũhe andũ security nĩ marakirĩrĩria ũguo matĩnauga no tuokĩra twakora barabara ihingĩtwo na mahiga ona gũtĩ mũndũ ũrĩa ũrona arehete atĩ ngũĩ kana ngahĩha
nĩ andũ anake makauga kuna peaceful demonstration nĩ ndĩkĩtĩkĩrĩ nĩ watho gũgĩkorwo matiraumĩra na matharaita kana weapons andũ no marũrũngane no thirikari gwĩciria ikinyĩte handũ ĩraigua nĩ ta mũndũ ũrĩa eragwo angĩrũmwo nĩ njoka onaga karigia kainaina rĩu maraigua mũrũrũngano makamenya no mekore harĩa marĩ 2024 na nĩguo menaguo mũingĩ mũno na ona magetigĩra tũgĩthiĩ hau tũthiĩte ha 2027 no ko nĩ marona mũingĩ nĩ ũmehereire magatigwo marĩ maiki atĩ 2027 rĩu no mendeirie andũ guoya na hau niho tũkinyĩte gũkagĩa maũndũ metagwo ta insecurity ũgakora atĩ borithi itiramenya itina command gwĩciria njagĩrĩru mũndũ aramahe mĩtaratara ũrĩa megũtũhe security andũ magakorwo marekereirio ũguo nĩ mwĩbange andũ maybe macoke nyamũ iria ciĩtagwo vigilante groups mako nimo marehe security ni undu borithi na security system ya Kenya security apparatus ya Kenya ni andu mena confusion nene muno na thirikari gakorwo iraruta wira na guoya ni ku react to maundu na haria matena mibango gicokereria hari wakiri na ni ukugwetete uhoro wa goons kwi thaici turaria na inyui haha hena mundu rume okomete moshari kuria county ya Kisii oragirwo muthenya wa Jumaa hindi ya mirurungano hindi ya mishemanio ya Linda Mwananchi hindi iria muingi kana ikundi cia imaramari cia tharikire Edwin Sifuna na muthafara wake haria tauni-ini ya Keumbu na bica-ini iria turonaga cia giko kiu ni urona maabitha borithi me hau he mundu na muti wa icembe haha he mundu wina ihiga haha no muthigari hana helpless ndari no ndu angika ungitukania riu goons na migiko ino irekirwo ri mu Kenya atigwa wa mbere njuge atiriri gutiri mundu uthuire kuiywo ta muici gutiri mundu wetigirite goons ta mwene goons na twarora guku ri bururi bitu ri ene goons thirikari na ni ndina example big heana na ni njui ya mapio ya Naikuru in 2023 ni kwa higirwo thibitari etagwo Memorial na ndirauga I want to make a disclosure ni wakiri wao wa Memorial twathie tukiheo court orders thibitari higurwo na ehigurwo na OCPD agithie na akihingura immediately arikia kumihingura goons igiuka ikihinga na cia turaikomete hau goons haha na thigari haha ona ukarora ukona tari haria heritwo ati muruthi ni gakoma hamwe na ng'ondu kona tukinyire ikenero riu ni tukinyire ikenero no guku ni kwa ngoma ni gwa shaitani ungiona kundu muthigari marakoma na goons ni gwa shaitani guthiaga uguo tondu ni shaitani na arumiriria ake ukarora ukona the what you are uria ni wonete ukona goons imaramari ikundi cia imaramari ikuite miti irumaniriire na borithi ukacoka ukarora taru umuthi ni ndari ukaino ni thirikari yanaku borithi makahiga bara na mahiga borithi andu mari nyambo andu maige nyambo ndwe nyambo hizi mokiota ni huthu no guthuke nayo no riu nona track for into the uria goons ciekaga koguo borithi they are running very fast from goons riu handu ha goons irani kwi borithi borithi nio marathomithio ni goons makero kindu kia mbere kio gienda watu kuiga bara iga mahiga na umenye uguo turaria ni kwagite hindi turari Naikuru ungiririkana mweri 25 kuria Naikuru mundu etagwo Mbugua wi watho wa mwiri ni wonire uria anyitirwo mwanake ucio makorirwo makerira mwanake ungi akiri akirundwo that man tondu ni mundu yui na ni murata wakwa ana wadi wakiri wake onake Mbugua ndangitengera ni mundu is completely disabled athia na miti ungimutunye umurunde ate ucoke mumwe muikie ta murigo ngari-ini ni ukona riu ni mitugo thirikari borithi citu ituikite goons there is no kindu gitagwo professionalism number 2 thirikari ino igite kindu gitagwo panic noguo niguo ira operate maigua ati no gukinya guku no gukwo guku town iri ati andu marurunganeri tondu onio ene goons moy marurungana ni goonism matire meciria ati no kugena kindu gitagwo peaceful demonstration tondu ngirikana uria marekaga ri uratuka ni kwagya maandamano magetha goons town yothe mundu witagwo Mugikuyu kana Mount Kenya maka make sure ino ni ciathukio
na nĩ gwacinwo na andũ acio nĩo maramarĩhaga. I have no fear of contradiction ngiuga mĩkora ĩyo ĩrĩhagwo nĩ thirikari ĩthiĩ ĩthũkie indo cia andũ. Nĩkĩ nĩguo kuonania atĩ andũ arĩa maretia maandamano nĩ athũkia. Rĩu ũmũthĩ nĩkĩo mokĩra ningĩ mahinga nĩguo maige atĩrĩ andũ arĩa maretĩtie maandamano rĩ nĩo mahingithia taũni. Haki ya mũndũ wa gwĩtia maandamano rĩ nĩ ũga nĩwetia maandamano uge ũgathiĩ kuma kukinya ku. With that borithi provide security. With that borithi makorwo makĩmenya tondũ nĩ ugaga rĩngĩ ka demonstration Nairobi Kenyatta Avenue ka Moi Avenue. Wĩkuo ũguo rĩ what is the big deal tondũ ũngĩwagĩka Nairobi yothe mũndũ ũrĩa waheana notice ahea tarĩu akorwo nĩ gũkũ wakorwo gĩkĩra hau CBD ũkanengera OCS waku akorwo nĩ ũgathiĩ Kamũkũnji ũkera OCS wa Kamũkũnji akorwo nĩ ũgathiĩ Buruburu you notify and in fact rĩrĩa watho wacenjirie rĩ tene kwaheanagwo permit nĩguo wĩke mũcemanio watho ũgĩcenjia ukirwo ti permit ndo kwamenyekire wathi awetia permit ukainwo makiwa you notify tondu it is your right gwika kindu gita freedom of association andu guka hamwe ni right yaku koguo wera andu uria wira ni kwira borithi OCS nie ni ngeka murundi tugakora murungano hana na hana ndarabatara kuga ndabatara nyona makiandika decline karigwo I think who no ma advisor ona ugiandika decline ndunarũgamia you cannot stop it tirotho kuhoyagwo ni kumumenyithia the watho ndwaragia horo wa permit kana permission you notify gomenyithie tu o nĩngakũrwo in notify in writing tondu tukorwo thirikari no ĩtĩkĩrio magĩcokia harĩa maukaga kũheo permit na tene hĩndĩ ya single party ona wacokire in fact horo wa notifying woke hĩndĩ ya IPPG 1997 between 92 and 97 ona katiba yacenjio ya multipartyism ndietĩkĩrĩtie no hĩndĩ ya IPPG gũkĩarĩrĩrio nĩho maugire andũ arĩa marĩ amũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo akĩama kĩa DP Ford City Ford Asina Ford Kenya makiwa nĩ tũrahinyĩrĩrio tondũ twathiĩ gwĩka mũcemanio nĩ tũraimwo permit kai tutangĩtĩkĩrio tũgekaga tũtarĩ na permit tondũ makĩũria atĩ rĩrĩa president irathiĩ hĩndĩ ĩyo Moi irathiĩ mũcemanio etagia permit gũtirĩ koguo na ithuĩ twĩtĩkĩrio o ũguo twenda gwĩka mũcemanio we just notify koguo ũrĩa wanjĩra nĩguo thirikari ĩno rĩ ĩna a lot of panic na ngwĩre nĩ panic just digress hanini ndĩronire ira maraugire kũrĩ andũ mararĩ karau marauga maraheana mĩtũngi ngiri 20 20,000 LPG cia 5,500 eka ithabu rĩu rĩ 110 million nicio irenda kũheanwo tigire mĩtũngi ĩrakĩrĩ kuo ĩraheanwo yake because these guys andũ aya mena guoya mũno no atĩ no mekũhotwo nĩkĩo ũrona Kenya nĩ ta gũtarĩ kũndũ kũngĩ gwĩ gĩthurano kana gũtarĩ constituency ĩngĩ kĩndũ gĩothe ikĩngĩ ciothe cia Kenya cia thitima machinery ciothe gũtiraga PS yerĩ na CS atatũ o mũthenya na MD maigana ona kinya in fact the joke rĩrĩa igwa rĩkĩbarora atĩ andũ mairia matũra marĩa mangĩ marakĩũria atĩrĩrĩ kayo na witũ tangĩkwo ũguo nĩguo ngũkĩona ona ithuĩ tũririkanwo okay tũgĩcokereria harĩ we wakiri rĩ tukĩniguo tutirihe ũhoro wa goonism na insecurity hena kaliba ya ateti nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Wĩtima watharĩkĩirwo nĩ kwagwetirwo ateti maigana ũna gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio hĩndĩ ĩrĩa kanitha watharĩkĩirwo haha Kariũbangi no kwagwetirwo ateti maigana ũna gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii mũmbunge wa Nyaribari Chache nĩ aragwetwo na nĩ atĩtwo nĩ borithi akandĩkithia ndũmĩrĩri na thigari kahana ta irathaka second fiddle harĩ ateti ũndũ ũyũ ũratũtiga hata bũrũri na twerekeire gĩthurano bwana Njoroge nĩ kaũndũ koru mũno na nĩ message thũku maratũma kũ mũingĩ ona kũ politicians nĩ ũndũ no ririkane party leader wa DCP His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ aheanire marĩtwa ma ambunge ona borithi iria ciahũthĩkaga Wĩtima kũrĩ ũthaya akiuga nĩ aya macemanirie gũkũ makĩra ranji gũkũ na makĩbanga maũndũ ma kũthararia mũcemanio wa kanitha wa Wĩtima Anglican Church no na maũndũ macio mekĩkĩte na akaheana marĩtwa mao ona ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wanyitwo kũringana kũrũmĩrĩra maũndũ macio complaint iyo yaheanire
ona maundu maria makoretwo magioka thutha-ini ucio ni akoretwo akiheana Rigathi wa Gachagua the deputy second deputy president ni akoretwo akiheana details wa tukuga ate andu marathukia mucemanio aheanaga maritwa ma sponsors akaheana maritwa ma borithi iria irahuthika ona akaheana kuria macemanagia no warora maundu macio mothe no tumetire ni state sponsored ati maundu macio mothe mekikitwo gukimenyekana kuma kuria iguru obici ya iguru muno ni undu ni aheanite squad iria yahuthikaga kubanga mbere akiheana andu 11 iria yetagwo 11 man squad last week endelea kwa na demonstrations ya 25th of June akiheana maritwa na borithi iria ikukorwo ikihuthika kunyarira andu kunyarira muingi wa Kenya ona umuthi ugu ikinyarire yoyo maundu macio mothe warora na njira njega ukamenya ni state kana bururi thirikari ikoretwo ikibanga maundu macio na ona tukero Murkomen CS wa Interior Security niyo ihoro ucio tukero DIG niyo ihoro ucio ona tukero na kuma State House maundu macio mothe mabangagirwo kuu koguo tutingikimaka muno kuona ati gutikinya maroya ni twirito ni mutongorito wa kiama gitu kia DCP maundu maya marabango ni thirikari koguo ni wananchi mamenye ati tugithii na mbere 2027 ona insecurity yahota guthuka makiria na ni tuonete maundu macio nginya maturaini kuria tuikaraga ukona tari wici no nguhe example muthenya wa Sunday twari kanitha wa witago wa ria Kiania kuria gwitu Ndia ni undu mikora ituite iriyaga makanitha-ini ndina kanitha ta 11 cieto public address system na andu acio maraia andu magatwara complaint kuna suspects guti mundu aria aranyito borithi guti undu mareka andu magatiganirio uguo igakorwo ni message irakinyira muingi ati tutiganiire tu ithuiki borithi tiraturora ni ta merito matiganirie muno gicigo kia Mount Kenya ni kugia insecurity probably ni undu wa kindu gitagwo voter suppression uria ndingienda andu mamenye ni ati 2027 kuria gwitu Mount Kenya no ko tugakorwo insecurity iguru muno na ti undu wa kiriga muno ni undu ni kuvangiro nigetha andu metigire kuigia kura andu moke menderie guoya mahuro magigie kura na nigetha mauge ona mathi kuigia kura kuria gutina security maundu macio mabangitwo ni thirikari ni undu milioni iria tuiguaga mugwanja cia Mount Kenya ikorwo cia kurirwo uguo ta kuria tuga gwitu Kirinyaga tothuri wa hungu ati irombuka uguo no guti handu iragiteithiriria ni mubango tubangirwo na no nginya no tuhoire andu aitu muno marore kaundu kau na njira njega na Ngai atuhe ugi wa gukurana maundu maria turabangirwo ni thirikari ni tungithio tuthiite ukuona ati 2027 mundu mukuru akauga ni ndingithi guikia kura ni undu kuu ni kurarwo mundu wa maybe murwaru togu turaigua na wakiri Karanja ati mundu ena mawathe na ndarathi na miti akauga ni ndingikiumira ni ndihota gutengera na andu aria angi kundu kuu ni kurahurano maundu maya ni musoro bangitwo ni thirikari wega muno wambiririo riu nigia tugikinya 2027 tugakorwo riu ni hindi ya kahindi meruka tutiganiire tu ithuiki mundu agetigira tukenderio guoya na gukagia goons nyingi muno irateithirwo ni thirikari niketha ituhingice ituharaganie na gya twagugia kura na njira yagiriire okorwo no arorire video wakiri Karanja ya mundu ucio wa Naikuru atari amba guikio ngari na ni mona ni auma na crutches ni arerwo kire ona ndi nayo ni ndamionire reke njebe ngwire atiriri it is not by coincidence ma munyitite mwanake ucio tagwo JM ri the day before 2 days before ni atwarite notice borithi akamera ni gukagia na maandamano ma andu ethi na andikite marwa macio kwa peaceful demonstration koguo danyitirwo na mahitia they were deliberately looking for him ni kumwetha mamwethaga koguo haria mamukorereire ri maugire ni kaka mundu ni gaka nikionire aguthukirwo no ngirikana mte wao ni tu mari eri mundu wina Ikuru ukiingira stage ya Moroline kwi andu nyumba itagwo Pekas mari hau ja next to thoko mari andu eri makiaria uyu akina wathe na hari mwanake wari munini ona JM ndoi no mundu mayamanire makianjia kwaria rero mwanake ungimonire thigari ri ni wona mwanake wetharire agitengera we akiura JM agitigwe wiki. Can you demonstrate ukiwa we wike? He was not a threat to property. Yes. That is a threat to peace. He was not a threat to life. Yes. Ugishoka makimunyita. Magitmutwara igoti-ini.
ndio yathitangĩirwo ki acia broketa Nakuru Nairobi highway na gwakia miaki na kwara mahiga maya maragwo nĩ borithi marara borithi. So if anyone was to be charged nĩ ũndũ wa kubroke highway, muthigari wothe ũigĩte mahiga ũmũthĩ bara-inĩ, that is a suspect. Aikoro matangire JM ona muthigari wothe ũrathiĩ ũkĩaraga the Kenya Roads Act, that is a crime. So that is not a barrier, that is barricading a road. Na kubarricade nĩ wĩra wa goons. Koguo ũngĩtara nĩ ũkona atĩrĩrĩ, this government tukana gutirika undu kahapena by coincidence. Atona mwana kĩcio kĩnyitwo wĩcirie nĩ atĩ no gũkorerwo hau nĩ gwethwo ethagwo. He was a target. Okay. Koguo it was a very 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 deliberate move. Na koguo na rĩrĩa wonaga andũ aingĩ makĩnyitwo ũrĩa ndĩracokire kũmenya atĩ na mĩrũrũngano-inĩ andũ aingĩ makorwo me target. Nĩkĩo ona he mũndũ maretha then nĩ haiko na what we call casualties angĩ hiyo wakorerwo mtego wa panya unyitagwo rĩa wĩ thĩinĩ no rĩa tauma ho rĩu mũndũ uma hau rĩ akanyitanĩrio. Koguo thirikari ĩno rĩ violence is a modus operandi. Njĩra yao ya kũruta wĩra nĩ kũhũra andũ, kũhinyĩrĩria andũ, kũnyita andũ, kũraga andũ, kũnyita andũ na kũnyita andũ mĩgwate. Nĩkĩ nĩ tondũ nĩ yagĩte kĩndũ gĩtagwo connection. Connection ni kuga atia matira connect na uria Wanjiku arauga na uria ireka. Tondu ireka uria irenda itegũthikĩrĩria Wanjiku. Korwo yathikĩrĩria Wanjiku maundu maria mara happen matingĩrahanĩka. No tũgũthiĩ tũkĩrũmanagĩrĩra na marĩa mekũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ kũndũ gũtiganĩte nĩguo tũmenye kana gũkĩrĩ kũndũ kũrĩ na mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere, barabara kana nĩ ihingũrirwo kana nĩ ingĩhingirwo makĩria. Koguo mwĩroreri ndeto ĩyo no tũkũrũmanĩrĩra na no rĩrĩa tũcenjie ngia tũrore ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Na ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrandĩka kauga kũrĩ na njatũkano nene mũno ĩrethegea gatagatĩ ka principles ya mũng'ethanĩro, na nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP Mheshimiwa Justin Muturi akiuga we nĩwe wagĩrĩire no angĩkorwo tinie nĩ Kalonzo. Mheshimiwa Rigathi nĩ erĩga kwaria nake na akahana ta aronania tarĩ mũndũ wa Kalonzo no agacoka akawithdraw. Mheshimiwa Martha nake nĩ araũkĩrĩire mĩario na njĩra nene na arauga mũndũ ũrĩa ũraria kwa ihinda rĩrĩ ũhoro wa United presidential candidate nĩ araria hake tondũ tũtikĩarĩire mĩtaratara ya gũcagũra that presidential candidate. Kĩambĩrĩria nawe wakiri Njomori, mũrũgamo waku kana woni waku wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũhana atĩa gwakinya nĩ gũgĩa na presidential candidate ũyũ? Nĩ wega bona Njoroge, na maũndũ ma tĩhi nĩ mambĩrĩria ma debate ya presidential candidate. Nigetha andũ matuĩke nĩ mona presidential candidate nĩ mathiagĩra maũndũ maritũ mũno. Nĩ ta thahabu ĩrĩa yageragĩrio mwaki-inĩ nigetha yume njega. Na ona tũtingĩmaka mũno nĩ mĩario ĩrĩa ĩrauma kuma ku principles opposition ma mũng'ethanĩro, nĩ ũndũ macio nĩ maũndũ expected. No nginya mũndũ eyake hake, no nginya mũndũ agucie mwena wake nigetha akĩoneke ta kembere makĩria. Na ngĩambĩrĩria na Martha kuma gwitũ Kĩrĩnyaga, Honorable Martha Karua ena wĩyathi wa kuga maũndũ marĩa arauga, na ona rĩrĩa tũthiĩte mĩcemanio ya opposition kuona Martha wa Karua, Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, nĩ ndanakorwo mũcemanio andũ acio me hamwe, ona JB Muturi ona magoka gwitũ, nĩ atĩ nĩmetĩkanĩirie o mũndũ endie ũrĩa angĩhota uthi kũrĩa ũngiuga nĩkuo stronghold yaku nigetha mũndũ eyendie gwake o ũrĩa angĩhota. Ta rĩu wakorwo nĩ Mount Kenya mũno ithuĩ nĩ tunyitĩte kĩama kĩa DCP na njĩra nene mũno. Aspirants arĩa me kĩama kĩa DCP nĩ aingĩ o itĩ ciothe kuma MCA all the way tiga rĩu presidential candidate. Wathi kĩama kĩa PLP kĩa Martha Wangari wa Karua kĩrĩ ona andũ ake kũrũ andũ marua mekũrũgama na PLP either Mount Kenya na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ningĩ wathi mwena wa Eastern, Lower Eastern kuna kĩama kĩa Wiper, kĩama very strong kĩa His Excellency Kalonzo Musyoka. Wathi mwena wa mbere na ndio macigo mangĩ korwo kuo kĩama kĩa DP nakĩo nĩ kĩnyitĩrĩire. Tukanyita kĩama kĩa Jubilee ukaigua kĩna Matiang'i mwena wa kũrĩa mwena wa Kisii. Koguo ngĩciria na tũkoretwo twĩra atongoria nĩ atĩ mũndũ nĩ endie stronghold yake o ũrĩa angĩhota. No twakinya hau kabere nĩ magaikara thĩ mone formula
magie mundu umwe wa kurugamia as a presidential candidate na uria moi na makoretwo makironia ona atongoria aria makimarumagira ni ati ona muri moi kungigia jatukana ona kanini UDA ni acoka giti-ini na ti undu mugeni muno kumenya kwa wati mangia kunyitana matingihota gucinda thirikari ni undu thirikari bado ikirio strong na njira ciayo ina hinya wa mbeca mena mbeca nyingi na mena macinari ya thirikari koguo ni moyo na ho maikarite thi ati matingihota gwatukana na hanini ni undu matukana wao ni wathira ni makoretwo makiririkania muno na andu makamahoya muno maita maingi ta ithuĩ aspirants tukamera mutigakiende turuwe mbara ino mucoke twakinya haria athi ni twahurunjukanio ririkanai ati ucindi witu no hotire kumana na kunyitana tuithuothe koguo ona makiarege miarire mararia ngwiciria ni politics ni siasa nigetha mundu eyake hake ayake kiama giake akeritwa riake ona he aspirants aria marenda kurugama na kiama giake mwihoko ati haria mbere kiama gitu no strong wako ni DP too strong wako ni PLP too strong Wiper too strong DCP we are strong Jubilee tuli okuo ni undu muico wohoro ni magoka magie presidential candidate no gicoka thutha ningiona maybe ucoke ureta mwaka wa 2002 kibagio ya kuthuro Kibaki ndamenyekana we presidential candidate nginyo haria muico-ini mieri itigarite minini muno ithurano ciikike kindu gwiciria more than less than 4 months ile andu mokire makiuga baba may his soul rest in peace Kibaki tosha na andu aria angi othe makiona uyu niwe presidential candidate tuoka thutha-ini mwaka wa 2013 Uhuru ndamenyekete niwe presidential candidate ona agetikira andu angi matuike ni tamo presidential candidate nginya agioka gutwira niengiritwo ni ndai muno madimoni magoka gwitikira andu angi matuike nimo mararugama ni ndu mamuiguithirie makona tutikathure mugikuyu tutikathure kiki na agetikira mundu ungi no agisupport mundu ungi no thabari yathie presidential candidate ni ayumiragia gukoneka no angikona wigwi wa andu aingi mena andu aria aingi muno no agikona maso na no angikorwo angitikirika across the country koguo Uhuru agituika ni atuika presidential candidate 2013 na agicinda ndiguka kurora 2017 ni undu hindi yo no Uhuru agicokaga no njete turuge 2022 ona korwo baba ni anireire around December ya 2021 ati ni akarugama president 2022 no nyende turore the running mates ao Martha Wangari aruguririo ta deputy president tariki 16 mweri wa gatano 2022 gutigarite mieri 3 tukinya githurano gia 2022 ni ndo ithurano ciari August nake Rigathi wa Gachagua the deputy president ari tariki 5 mweri wa gatano 2022 iyo ni mieri 3 tutigarite githurano koguo mate maundu mekikaga tene ati tuge ni turari kwa presidential candidate amenyeke mwaka mugima mbere ni undu ni gukoragwo na risk kana mathina mangiumira ungimenya presidential candidate kuwa gutene mundu ni arenda urigitiri andu aya ngini murenda munyitane koguo tariu tungiuga opposition ni twamenya irarugamia Rigathi wa Gachagua no korwo no igue JB Muturi na kena Martha Karua Wangari na kena kana Kalonzo Musyoka na kena uigue probably he mundu waguro ni thirikari na atukanie opposition koguo ino ni strategy ngiciria andu mareendia nayo tuthi tunyitanite uguo haria tugakinya handu haka hindi meruka ni tugoka tuge riu uyu niwe presidential candidate witu na kahinda kau kari oho gatuge wakiri Karanja thini woteti mundu wothe akoragwo na kioneki na principles aya othe my united opposition or alternative government o mundu ari kioneki giake ona nie ndi paha na wakiri jomo gutiri mundu utari na kioneki giake na nie taru tuge na candidate ADCP na ikuri kuri yangi no nie ndathiire my clarion call ni ngakorwo ndi senatorial candidate wa DCP tondu kiu nikio kiroto giakwa kugo ona aya principles otheri gutiri utari na kioneki na gutiri utatangathite presidential bid yake ati ni makathie kuruta tondu twina wira othe mena wira umwe wa kuruta wa kweheria mundu wa president Ruto koguo o mundu the only candidate to issue ni akorwo ballot box
no President Ruto. Aya angiri gutiri tu icio tondu ni process ni thabari na ni thabari ndaihu na ni thabari guikuruka na kwambata koguo no kinya tugaikuruka tukambata na tugithie thabari o mundu candidate ni ari bata muno kuhe aria mamurumagirira umiriru atwe niyo gakorwe haria mbere tondu tha ici ungitangatha ri kuri andu marumagirira mutongoria wao moi ati niyo gatuika president ungeheria candidate wao tha ici ri ni megwanjia gwetha alternatives ni uyu watuhei kana no ndore mwena ungi no mungitwara na thabari ougo tutigirie hinda igu ni meguthi na mbere gwitikia mutongoria wao ati ona hindi iria agakinya merane ni A kana B mutongoria ni tondu andu ake ni maramwitikitie biu ni akamera atiriri ndona tuthi guku na arumiriri ake agathie nao no tha ici ri ni ta muriithi ena ngondu ciake muriithi ucio agicoka acire atiriri muico-ini kabitani ni ngamutiga na ndona mutigira muriithi uria ngondu ici ni kwanjia kuhurunjika tondu ngondu ici ikoragwo irumirire muriithi umwe koguo voters and that is a reality o muteti ni ari block yake koguo no kinya amenyite wakeri na ndikuigua President Ruto maita maingi muno akiuga negerai no tugacindana nake tondu nake ri ni arenda niguo age na strategy cia kumuhura na warora taru tha ici ndio no gatheti ciake icio andikaga no muramuhenia ndu gatheti ona cio ni irene every dog has its owner ona even every heading wonaga ni ri mwene na that one yakuga ati the United Nations settled for Kalonzo you can only guess yumite mwena wa thirikari tondu I have no doubt in that ungirora for the last 2 months mundu gwitwo President Ruto ataki yake yothe nigi His Excellency former Vice President Kalonzo gadari akafara gwake ndari ekate and I have no problem with that because that tells you this is a person who is not selfish akakiwa dai na indo tortimo ici you know those are some of the things akaro ni aratherora akona toyo agituika a credible opponent riu akajia kumuhaka ndoro riria areciragira Matiang'i araruma Matiang'i so andu a UDA mokira meciria ni ng'ania ri ni mabagia kuhura so that is makira maikaikara meciria ni Gachagua ni His Excellency Gachagua makauga hai ucio ni mukabira ucio ni ki so every person mathi na guku Western meciria ni wa Marwa akauga gatigirwo ng'ombe anga igikua you know so petty tari mundu you know so what we are saying is this no kinya ta united alternative government tuhithe kiria siasa ri mundu aigagira kandi ciake ciothe haha metha-ini he kandi tuhithiete uguo kare riu riria tukamauga mesh kandi ri tumaikirie njuka maninire hau koguo ri nikio urona makigeria gutwetha but it is a healthy discussion ithuĩ nĩ tũthikĩrĩirie mũtongoria witũ His Excellency Rigathi Gachagua na we are sure na agatuassure ati the discussion is going on na andũ aya tondũ nĩraugire ati within 45 days ri ndamerire athiĩ go consult na ũngĩona kinya mũthia rauga consultation continues na no ũthiĩ go consultie andũ makwĩre atĩrĩrĩ ndũkambe kuga tondu niwe ni athikagiriria ground athiĩ go consult ri akonde kuga ni kuga tondu andu maramurire hold on abo kinya wa mera ni wa mera ri no kuoguo no riu ri them they were very expectant ati gwikinya mweri 15 mweri wa mugwanja tuko tumahete president yo candidate no ni mambe maruta wira uria maheire mathie na kai matangihuthira kahinda gaka gucenjia mwathanire wao macimeherie goons majie guthondeka uchumi indo ici cia bururi marendia Safaricom na Post na andu matige kwendia niguo tuone wira uria meka but we cannot marenda gutwira tumere ni atia
niguo matengere kubora tondu nĩ mekuinuka, but for now we tell them hold on your horses. Okay, nyitiriro hau ni tugucokereria ho tondu hena ngurani riu riri ti Kalonzo reyendia kana Rigathi ureyendia ni kuoneka haroneka mkuria ndia murahitana muri atatu no andu ere ni mambia kuga nie korwo ti nie ri mukahe uyu riu na ni hohoro cio wa nitagiothi giki ni kiriku no presidential candidate ni tukurora undu ucio na tari campaign yakwa isolate Mheshimiwa Matiang'i niguo kweheria kumuonia riu ithue mwena uyu gitukuete na Kalonzo na no tukurora horo wa Senator Sifuna uria nake muthenya wa ira ni aranirirwo ta presidential candidate ni atongoria a Western mwiroreri tuthiete na mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi tunyitanire na mawakiri Jomo John kuma kuria Dia o ndumwe na wakiri Lawrence Karanja kuma kuria county-ini ya Naikuru. Tutanaikiria njitikiria ngumenyithie ciegie Autogas kambuni ya Pronto iria niyo nyene Autogas ni nakumenyithia ati agikorwo ni urituheirwo ni maundu megie maguta ma ngari yaku riu no magucenjerie ngari yaku magwikirire mutambo wa kuhuthagira gas na kuri ukuhonokia gicunje kia 60 hari igana kia mbeca iria huthagira na maguta ni tondu lita imwe ya gas marakwenderia na ciringi 105 ta imagine ati lita imwe ya gas iragutwara o muigana wa distance iria lita imwe ya maguta ma petrol igutwaragira mari na kundu kuingi ungikiraga gas na koguo cio ti thina gwiciria kuri ungikorwo gikira gas ngari yaku gas mari na station kuria Githurai mari na station ingi kuria Kabati mari na ingi kuria mwena wa Kabati bado no na guku Nairobi barabara-ini itiganite mari na station ngurani niguo kwaraniria nao umenye uria ngari yaku ingicenjio hura thimu namba 0800 720 995 0800 720 995 hura thimu ucenjerio ngari yaku tuikirie ni tugucokereria. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma rucini tene ya Kenya marokaga kuroka mawira-ini mao o riria maratete nyina o mundu akihoga kwimathira umithio wake wa o muthenya o ta andu aria angi John Kimani arokaga kuremia na ngari ino yake ya ukui wa muingi mwena wa Eastern Bypass county-ini ya Kiambu no ndu wa mwanya ni ati o kahora ni athiete acenjetie murutire wake wa wira akieherera uhuthiri wa dithero na petrol hari ngari yake na kuhimberia uhuthiri wa gas wagira bypass na Roiro na Thika na ngari yakwa ihuthagira gas na niyo ngukite kunyua na gas ni kindu kiega muno tondu gas inyuaga nduthi ya maguta ngari igitumira ciringi 4,000 muthenya gas itumagira 2,000 igitumira 4,000 cia maguta itumagira 2,000 tauni kuma ria ndekirie gas mwaka umwe na nuthu muthiru de ngari ni ya matatu ne jakete maundu manene kule maria ndekite rindi ya maguta ne jakete kanyumba ona kwa tikariku ne ngurite handu tore ndiona mbeca kuma 2,000 na mbia guthi iguru koguo no ngihuthira 1,000 uige 1,000 na mbeca. Kimani agatariria uria ekorire haha akioya ikinya ria gucenjia kumana na morito maria agereirio ni thogora wa maguta riu akihita karothwa ndagigeria gucokereria thabari-ini ya maguta. Autogas ndamenyire through ngari ya haria haito araceva tugathigekera ngari maguta ngona hwaini ndie na mbeca ndereva jo akanjira mbeca iria nacio ngamurika ihuthagira kikatanyua maguta kwa tanyua kimurenyo muturaga toro agithigirwo angiona ngari yake ina kamutungi na niyo nditie menyaga ni gatu guthikoro akamutungi ngimuri ni gake akenjire yo ni gas ni ona ndiciga ni kugoro kwa spare akenjira ni gas na kiona agiko ngiona mbeca na nikihuthagira ngari ndathi ni anjereire guku na ngioka na ngikirwo gas na kuma hirio njikirite ngari ithatu neno ne yakana ndirekirie iria ndugamagirira na ciothe cie sawa umuthi ingirwo ati ndware ngari ya vetro kama wira ucio ikare kama ngake na mahiga ko ne guhota oro tukari kama ngake na mahiga tondu vetro gutie wira wake ko kiruta
nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta na ona ĩrongerwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Gĩthũrai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer wa business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira gari gas ni twamba kurora gari na njira nyingi, tondu gari ni kwi gari ciukaga na mathina tofauti na kwi mathina tutangikira gari gasi namo, kwa twamba kumika kindu twitaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas na nĩ kĩondo rita rĩu Akenya makĩũrio kwa ũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi, athiĩ Kitale agĩcoka nyako amĩkĩte faida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga hingaga gas ndĩngĩendelea kuma. Koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the Autogas system and the Autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV de turakone Bataru wa Mwage. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tũingĩre itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno itũ tũnyitanĩire na mawakiri Lawrence Karanja kuma kaunti-inĩ ya Naikuru o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Jomo John kuma kũrĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũramũrĩka ndereti ya marĩa marathiĩ na mbere, twarora mĩrũrũngano, rĩu tũrarora ũhoro wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na tũtanaikĩria atongoria erĩ nĩ megũkoretwo mauga o mũndũ aragucia na mwena wake. No ngĩcokereria harĩ we wakiri Jomo, gĩkĩ rĩu ngũrani na hau mũkugaga atĩ mũndũ nĩ kwĩyendia. Haha rĩu nĩ amwe marĩ harĩa matanyĩtwo gũgakorwo magĩ-compete rĩ, matietereirio na merwo ndũnakinyanĩria mambia kuga okorwo ti niĩ rĩ nĩ ng'ania, koguo nĩ tahe mũndũ ũraenjwo out. Bwana Njoroge no ko tiguo kuri na ona rĩrĩa JB Mũturi augĩte ĩkorwo nĩwe no prefer mũndũ agwĩtwo His Excellency Kalonzo Musyoka, nake His Excellency Rigathi wa Gachagua akoneka tarendera mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio nĩ healthy competition. Mwena witũ wa opposition na thina mu ko nĩguo JB Mũturi arauga ũgĩkotini ngũthi kũ William Ruto, hau no tũgĩe guoya. No rĩrĩa augĩte ũgĩkotini Kalonzo Musyoka, ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga friendly fire, atĩ angiuga ũyũ aikĩrie ũyũ ũngĩ tũ sawa nayo. Nĩ ũndũ mũico wa ũhoro no twende atongoria na nĩguo moĩ mamenye no nginya manyitane. Na ngwenda gwĩtĩkanĩria na wakiri Karanja ũhoro wa kuga atĩ thaa ici no nginya mũndũ endi hake na o mũndũ ena followers yake. Korwo JB Mũturi no kĩauge nĩ amenya ndakaheo presidential candidate, na koguo nĩ auma
kiama kia kana United Opposition no tukorwo tugite constituency nene muno ya following yake no riria atwirite we ari opposition no angia kuheo kura angi prefer Kalonzo Musyoka no akiona na Kalonzo Musyoka angigoka uge ndina heo candidate ya opposition koguo andu akwa ndamera ma support a given person that is still okay iyo ni within those are domestic issues ni maundu ma kimuci maria mataga muthuri na mutumia mateaga gukihitania rimwe na rimwe ona mathano wa meki ondo kimwe mateaga gukomorania koguo mathano ma opposition ya marakomorania tutina thina nayo no nyende kuga undu bwana wa Kirikaranja my senior auga uhoro wa thirikari kwenda kumenya presidential candidate ya opposition ungithikiriria andu ayo ria mararia kuma mutongoria wa William Ruto no mende muno kumenya opposition candidate no ni undu maundu meri no mekike mambirie kuhura mundu ucio either kumwita mukavira kumwita muthini kumwita ndena following yake kana kuga ta Matiang'i ati ni atunguhire muno ni araria na ndarathie gym no atu maundu peti tumonte na kuria tuli mamenye presidential candidate mamenya presidential candidates ni mekwambia kumuhura na njira imu kana iria ingi undu wa kire megwika point number 2 ni magiri gwatukania opposition mamenye wendo na heo ticket koguo tugukuoya either tukuhe wira kana tukuhe mbeca ona kana tukwethere maundu mangi nigetha ume opposition manyitane na thirikari na maundu macio ni turamona nikio wakiria rauga iyo ni kandi hithe gutio tungiitikira no twire ona our principles matigetikire kuga candidate wao no tene ni undu hindi ria mauga candidate wao tene ni ekuhuro na aya angi matekuheo ticket ni meko makingiriro mathogothanio makorwo magithie itha thirikari kana magitiganira kioneki kiao ningi kaundu ga gathatu ona arumiriria onamo makorwo magitaganio kana mage kumarumirira koguo maundu macio tumarorete reke andu meharie reke JB Muturi auge wakotewe no wa support Kalonzo Musyoka we are okay with it wakorwo ni Rigathi wa Gachagua akauga no ararugama Matiang'i no ararugama acio othe ni mekurugama na ni maranyitanira na njide kuongerera ati ona ongirwa muthenya wa ira riria Sifuna aratuikaga ni araheo flag bearer ni atongoria na athuri ya Western okukura na andu wa opposition aya ciama icingi na andu mararugamire ta representative kuma DCP magakiuga ona no twende nake Sifuna athiari na mundu etago kiugo kiria marahuthagira wa Munyoro ucio ni DCP party leader his excellency Rigathi wa Gachagua ni mara appreciate kana maka recognize ati Sifuna ndangihota gukinyira kiroto giake gya gutuika president ena Western Itheri ni arenda Mount Kenya ni arenda North Eastern ni arenda Eastern ni arenda Mombasa na kuria kungi na muno gicigo kia Mount Kenya ni maramenya ati tungiuga tutinake hati hando agiko wagithi na mbere na kioneki giake gya gutuika president koguo ni mara appreciate onamo ona makira Sifuna arugame hena mutongoria wa Mount Kenya etago his excellency Rigathi Gachagua matangi igno mangienda kuruta wira nake nigetha kioneki kia opposition gikorwo gikinyitanira na Rigathi ni oyo nake ni arabatara Sifuna ni arabatara Kalonzo ni arabatara JB Muturi ni arabatara Martha wa Karua ni arabatara kuma coast na kuria kungi ona Matiang'i ona akiari o mubango-ini uyu ni urakiririkana ni kwire gukorwo na mucemani munene na kuria Kisii ule wathiĩtwo nĩ atongoria aingi muno akuma DCP Kalonzo Musyoka arikuo ona JB Muturi koguo andu aya othe ni timu imwe ni muvira turathaka na nguru no imwe nguru ria tukaingiria ni kuruta William Ruto gĩtĩ-inĩ 2027 na hau niho turorete ndukuona tari njama ya kweheria mundu gwitwo Matiang'i ririkane agiuka korire United Opposition yuria ihana ta a format already na ni atikire time kuingirana nao ni tuonaga nginya gwi kundu ona kagatare ku matharo tatare nduoke na ni ukurikana akinya ningi etikirika ni aheanire demand ya scientific provable process ona hanini mbona Njoroge Matiang'i na mutongoria wa DCP tariu haria ndi kiwa kiama kia DCP ni twirito Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga no mende kuruta wira na Matiang'i muno ni onake Matiang'i ararehe andu akuma mwena wa Nyanza Kisii na Nyanza region yothe koguo tundu tungienda ati kiama kia DCP kiraruta wira Mount Kenya no twende ona kutukona representation na kiama kia Jubilee na DCP kiama kia Jubilee party leader former president na kiama kia DCP no mararaniria
na guti hindi Matiang'i angituika ni araikio nja ona akikorwo andu makauka mauge tari ku andu a Jubilee na andu a ona Mount Kenya maugaga no mende Matiang'i koguo tutimarutaga mahitia ni kuga matirauga Kalonzo kana matirauga Rigathi wa Gachagua kana matirauga JB Muturi no ni andu mena mwegemero wa DCP no marauga no mende Matiang'i atuike no presidential candidate koguo aya othe ni nyungu imwe mararuga na thubu uria turatherukia thaa ici ni wa kuga ati turagwenywa tuikie William Ruto nja 2027 andu aya othe mararuta wira umwe na nguru ni imwe ya kuingata mundu ucio wakiri ningiuga atiriri uhoro wa isolation hatiri kiruta kiu o mundu ni ari opinion yake na waziri Matiang'i ejuwe ni muruti wira turutire nake wira DCS na KCS na ni mundu muruti wira muno na koguo tawo United Opposition ni twendete muno kurutithania wira nake na riria riothe tukoragwo tugithiaruka ona party leaders aitu marugama maturagia wananchi atiriri kungigatuikane na Tembea ri ni mugamu support ikugituika ni Matiang'i ni mugamu support ikugituika ni Matha ikugituika tondu no kinya tumenye ati tukaruta andu and also ni wega turirikanie andu aitu that the choice of a presidential candidate is not limited to the principles ni kuga ati to nginya turute candidate hari andu acio the United Alternative Government no maikare na mapiki mundu ungi jawacio acio ni aria meyumiritie na no guke mundu ungi eyumirie. I wanted to give you kiria wakiri Jomo akwira horo wa history ya 202 in 202 ongiririkana kwajetie andu atatu kiambage kia NAC NAC hari jetie to kifakiana na DP Charity Giro ari na SDP Social Democratic Party na Omaro Kijana ari na Ford Kenya makianjia gucamania magioka kahora o magiethaga presidential candidate later on Raila Odinga na timu ingi ya kiama getagwo LDP makiuma KANU magioka makinyitana na in that moment ni hari pia mundu wetagwo Simon Nyachai koguo na 4 people na 40 people koguo there were very many aria makoretwo magioka hamwe makinyitana ndagika ya mwisho ri gutiri mundu utatangathite no presidential candidate Raila riria aumire KANU okire kiugaro kurugama president Saitoti the vice president wa KANU okire kurugama president Kalonzo Musyoka aumire tondu oka kurugama vice president because andu acio theri nime tikitie ati moyehera niwe ni wagatigira riria matukire disappointed koguo gikundi kiu kiari na andu makiria mugwanja aria mendaga candidate no nao makiurio ri o mundu ni akiraga korio akoroti ni ri ingedangania akoroti ni ri ingedangania because everyone ni ari preference yake not kuga atiriri tungiikara thi agikorwo candidate ya othe maikare thi merane ithuĩ twathura tweriguithania na uga hekwo nyamu scientific hekwo Paul scientifically yuga ni Matiang'i ungihota kuhota ri there is no reason why all the other candidates mangia kumusupport kungithie gutuike ni na Tembea hatiri gitumi kingituma age masupport tondu turuga atia a scientific way it means a scientific mean of winning at least tweka research na tuona uria tungihota no rikane atiriri he kindu gitagwo political science so politics is science yes na science ya politics ni numbers simple as that ati no ginya urore ni namba iri kuroka nacio na ici ni iriku niguo tuonganiria namba icio ri tuge now we are capable of winning the presidential seat but there is nothing wrong hakiri kunyi tukairio gauga atiriri agikorwo tiniiri ne wakiri Jomo todo what are we doing we are neta twike haro tugika practice together no ukahota kutengera gutukira so when we are learning all of us ni urana kauga atiriri ni aikodi ngihota ihenya riri mundu ria njui ungihota ni uyu tondu twanatengera nake
na ngona uria thiaga twahura mubira nake aiko ni ndigo select nduike ni striker. I would prefer so and so to be the striker. That doesn't mean that is ujunowe coach aga pick ithuothe no ngoro gi prefer oyu for my own reason but another person koguo hatire politics cia isolation. As he said, Matiang'i is one of us. But no kinya turore no tungimunengera federe uri turenda gwetha kindu gitagwo sure bet ati twamunengera Matiang'i we are so sure we are not gambling. Twanengera Natembea we are sure we are not gambling. Twanengera Kalonzo we are sure we are not gambling. Twanengera His Excellency Rigathi Gachagua we are sure we are not gambling. Tondu haria tukinyite ni hakaide meruka kwogu gutiri na itheru hatiri na itheru no kinya to develop formula to yati uria tugwika no kinya tukorwo ni tuwe ha thirikari tondu thirikari ino ikuo uria tugire its numbers are counted ni undu wa uria inyirie wananchi na nikio Wanjiku na twathie ground na ni gwakirira kwira Wanjiku ratwira twamuthaitha mwire atongoria itu manyitane matuhe mundu umwe na matikagerie kugayukana. So kiu kiriro kia Wanjiku na tondu andu opposition ni tuthikagiriria ground ri na turathikiriria Wanjiku arauga ri no kinya twethe mutongoria umwe. So kugan I prefer so and so the isolation tondu ono cio auga ri JB araugire akorotinie akoro tondu arenda akorwo ariwe no igikorotinie ri ni ndira prefer so and so but that is not the voice of opposition. Hatire handu His Excellency Rigathi wa Gachagua ari arugama akauga ndauga ni Kalonzo wa Musyoka no ni thirikari ni kona kindu gitagwo NIS NIS na ne map spread kindu gitagwo propaganda na thini wa siasa propaganda na njira imwe ungiona andu manyitanite ri na niora kumagayania ri ikia propaganda no wakiri Mheshimiwa Rigathi auma thirikari ni uguo ri ne ugire horo wa thire ni turihite mathire ma baba kathi hathire wa President Ruto thire ro tigarite no wa 2007 mundu atukiriirie ngari ne ugire uguo no siasa ri gutire rutagukagwo ge siasa gutire undu utagukagwo wa muisho ni uria mundu gari ya muisho ru tugithie githurano kagwa ni haha no siasa I would say this President munene itugore itu wa DCP Rigathi wa Gachagua ri aragia magatwira atiriri mundu ni witagwo Ruto ni ndamureheire no diamo tondu mundu mugi ni ikara na gacenjia ki no kirimu gitacenjagia meciria koguo ri the fact that ni augite how tutire twari hathiri ti kuga ati hau niho angikorwo kwaga kuri hathire ni kugatuma tweherie president Ruto ri thire no tuige no thire ni coka kuri ho muthenya ungi thire ni utiragio ona uiko wina runi bengi ri mundu athia agetia kindu ta scheduling ukauga ndiragirwo kurehaga 50 kana 20 ni ciaga ndiajeria ndi he 10 no ndi ona mundu atagia kindu ta moratorium ukauga he mwaka umwe rite kuriha iciaraga interest cia kinya hari ari gacia ni ndukariha. So the fact is that Kalonzo we ni turiritaga na muno ta DCP ona Kenya riritaga na ithui ona yange ni mariritaga na ithui but the fact that President His Excellency augire no turihe thiri ucio ri ona tari Western ri tutire twari hathire wa maro kijana ri aturihe okira gitu support no mundu awori ni atu support ri tutire twathi ku thiri ucio ri turiona guo mathire ni maige ona andu a Kisiri turiona thiri wao tondu ni ma supportire Uhuru Kenyatta 2017 ni ma supportire 2013 ungirora kinya 202 na Nyachai ni arugamite Kibaki ni kura nyingi muno kinya ni ari na mbunge githi haya 207 andu agithi half of them ni mahethire Kibaki kura. So ni tukoretwo tugithie thabari nao koguo nao ri gutiri mundu tutari thire na ungiona ona bururi ni uri thire ni kirwa igotena trillions koguo ni thana ithitaru ri gukorwo twina thire haha na thire haria na thire haha ri ungiona mundu ukombagirwo ni oi kuriha ti mundu muru koguo akorwo tukombagirwo ni tondu turihaga tugicokereria wakiri ri ukiongerera nda kuga ri factor ya Sifuna
mundu uyu arokire githua gikuo kia Mheshimiwa Raila Odinga kurambia thigithigi kiama-ini arauga ndangĩtuĩka secretary general wa mediocrity athiĩ ũguo mwaka ona ti mũthiru rĩu nĩ anĩrĩrwo nĩ presidential candidate na hihi ni oka gũthũkia ithabu rĩ tondũ rĩu harĩ menye gĩkabu kĩrĩa kĩrarĩ na Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Matiang'i wa Marwa na JB, koguo no twirane uyu deputy president uyu deputy rĩu nĩ hoka mũndũ ũngĩ outsider na nĩ akĩrĩmu kĩrĩa nĩ inyuĩ mũtũraga mwethaga na aroneka tena power ya gũcokanĩrĩria nginya Western area yothe for the first time kuma gĩkuũ kĩa Wamalwa. Njoroge ngwamba kwenda kwambĩrĩria kuga hau tuma ũhoro wa thirĩ twĩragwo thirĩ ũtarĩ ho no worogi na nikio Rigathi wa Gachagua uga tuna thirĩ wa Kalonzo tuna thirĩ wa andũ arĩa angĩ ona ngĩrora wiki ĩno ĩrahĩtũkire nĩ ĩrathiĩte na gũkũ Mombasa mwena wa Kwale aracemania na andũ ta Chirawa Mwakwere andũ macapotire Kibaki na njĩra nene mũno na acio nĩ andũ arĩa twĩtaga cousins koguo tuna andũ aingĩ mũno tũngĩenda kũnyitana namo nĩgetha tũcokanĩrie kĩondo gĩkĩ kĩiyũre na nĩ gĩkũirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro wa Sifuna hau woria naho atĩ kana Sifuna nĩ gũthũkia arathũkia mũbango ũrarĩ ho. Sifuna ndathondekete maũndũ na njĩra nene mũno nĩ ũndũ nake nĩ arehete kĩndũ gĩtagwo new energy kana hinya mwerũ wa kuga hena excitement yarehe siasa-inĩ ĩtararĩ ho nĩ ũndũ rĩrĩa baba ahurũkire mũndũ wetagwo Raila Molo nĩ kwagĩire vacuum kana gũkĩgĩa irima rĩagĩrĩirwo nĩ kũiyũrio na ODM kĩama kĩa ODM gĩgĩtĩkĩra kũgayakanio nĩ thirikari Oburu Odinga na makĩambia kũnyaganyũkio na makĩhana ta makenio nĩ thirikari mũno no he constituency nene mũno ya ODM yendaga an alternative voice mugambo tofauti na ũrĩa waragio nĩ thirikari nĩ ũndũ kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩa kũrũĩrĩra democracy na rĩrĩa ũngĩririkana nyamũ ĩrĩa yetagwo the 10 point agenda nĩ yaragĩria maũndũ ma extrajudicial killings maũndũ ma abductions na maũndũ ma kũhinyĩrĩria ihoto cia mũingĩ. Point icio rĩrĩa ciatuĩkire andũ arĩa ma ODM marathiĩ kũnyitana na thirikari he andũ aingĩ a ODM matakenio nĩ ũhoro ũcio koguo nĩ mendaga mũndũ angĩmarĩrĩria na njĩra tofauti na nĩho Sifuna arokĩra koguo ũngĩthiĩ makũrĩa macinani ona kũrĩa nyumĩte kũrĩa gwitũ Ndia Bariso na kũrĩa kũngĩ ũrakora mũthuri mũkũrũ arakwĩra kana mũtumia mũkũrũ arakwĩra tugaga mimi ndiye Sifuna ona mũnimo Sifuna across the country koguo Sifuna nĩ hinya arehete mwerũ na nĩ energy njega mũno ya kũhũthĩka siasa-inĩ nĩ ũndũ nĩ politics is about numbers uguo wakiri arauga na rĩrĩa ũraingĩrĩra ũrongerera numbers no ithabu rĩaku ũragĩthondeka nĩ ũndũ at the end of the day nĩ gĩkabu kĩrĩa gĩkaiyũra makĩria koguo Sifuna nĩ arathondeka maũndũ na nĩ ũndũ Sifuna ndokĩte kuga atĩ ndangĩnyitana na opposition ũcio no mũndũ witũ nikio rĩrĩa na mĩcemanio nĩ ũrakora kuna representative wa Jubilee kuna representative wa DCP marauga ona ithuĩ no twende gũtũma Sifuna athiĩ arĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua His Excellency nigetha manyitanĩre matũhe njĩra ĩmwe koguo niĩ ndĩna thĩna na Sifuna na nĩ ũrakiona ona mũndũ gwĩtwo gavana wa Murang'a Irungo Kang'ata nĩ akoretwo agĩthiĩ mĩcemanio na akauga ona tũgĩũkaga mũcemanio wa Edwin Sifuna no twende gũtũma Sifuna kũrĩa kwa wa Munyoro nigetha mari rugeno ĩmwe mũico wa ũhoro nĩ atĩ Sifuna na mangĩnyitana na the current opposition yũrĩa ihana na nĩ makiugĩte mo matiranyitana na thirikari mũndũ wothe ataranyitana na William Ruto ũcio nĩ mũndũ wa opposition currently kana the alternative government no ciothe nĩ gũcokanĩria maracokanĩrĩria nigetha mũico-inĩ wa ũhoro tũge tũnyitane tuge rĩu mũndũ nĩ ũyũ nĩwe tũrenda gũtwara State House na rĩrĩa magatwĩra njĩra ĩyo Sifuna nĩ mũrata Kalonzo nĩ mũrata JB Mutu nĩ mũrata Martha wa Karua nĩ mũrata Matiang'i nĩ mũrata othe tũracokanĩrĩria thirikari ĩgakorwo ĩkĩingĩra 2027 tũraruta njĩra ĩmwe na tũrahũra mũbira ũmwe. Ningĩ rĩcia Sifuna ingiuga ũguo akĩrĩuga Sifuna ararehe kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko na kũrehe kĩndũ gĩtagwo future akonania atĩ in future gũtigakorwo na gaps cia tongoria kuo nĩ arahe andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa ethĩ mwĩhoko atĩ kwĩna future na nĩkĩo ũrona akĩ-embrace ũguo tondũ ũngĩkorwo hatirĩ mũtirona mwĩhoko mũrona o atongoria arĩa meho rĩ andũ nĩ moragia naguo rũciũ rwitũ rĩ gũgaikara atĩa na nĩkĩo ũrona
andũ nĩ mararora atongoria ethĩ makauga hena ng'ania, hena ng'ania, hena ng'ania, hena mwĩhoko, so that kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ rĩ nĩ kũhuka rũhukaga. So when people on our wakĩrora in the United Alternative Government, most of them are almost the same age group. The same age group. Now Sifuna brings another generation. Ikamera kogwa ati ona agĩũka rĩ nĩ ekũrehe mwĩhoko ere andũ ethĩ. Niĩ na ndaingĩra thĩinĩ wa alternative government. Andũ ethĩ nĩ mũrũgamĩrĩirwo, you are represent thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Kogwo I would say that gũtangatha presidential ambition yake nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩonereria kĩega, nĩ kũhe andũ ethĩ mwĩhoko atĩ even young people have a chance and an opportunity ya gũtongoria bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo ũrona number 2 in the ODM ĩgĩthiĩ gwatũkana nĩ harĩ arĩa tũngiuga pro government conservatives arĩa monire power makĩriganĩrwo nĩ andũ, tondũ ODM ĩrarĩ movement ya andũ. Kwoguo harĩ andũ mathire mona mahinya makĩriganĩrwo nĩ andũ na makĩrekia andũ. Njoke thutha hanini horo wa baba atanoka, na may he rest in peace. Baba atanoka gũkua nĩ aingĩrĩte in the broad based government. No harĩ kĩndũ kĩega mũno I used to admire about baba. Thirikari ĩngĩahĩtirie nĩ amĩkosoaga na nĩ augaga hau hatirarie wega. Kwoguo baba never sold his conscience. He never sold his soul. No arĩa aratigĩire, they see no evil. Gũtirĩ kaũndũ koru monaga, they can defend anything. In fact, remember the joke used to be ya baba haya kaiceki yake racereirwo adia go criticize, but it is because we act on a conscience. Kwoguo rĩrĩa Sifuna tondũ Sifuna nĩ wasainĩte the memorandum ya 10 point agenda, rĩrĩa onire gũtirĩ kĩndũ kĩrarũmĩrĩrwo, aya mararũmĩrĩra power, bata tu ngorwo na hinya, ngorwo na mbeca, gũtirĩ nditangĩka. Nĩkĩo awe na mũndũ gwĩtwo Orengo and the rest maugire ithuĩ tũkũrũgĩrĩra conscious. Kwoguo maroka na ngurubu ya umĩte ODM yũke ĩnyitane na United Opposition ĩrehe kĩndũ kĩu gĩtagwo conscious, tondũ andũ aya all the men are one thing in common, nĩ monete ũrĩa thirikari ya Ruto ĩrahinyĩrĩria mwananchi. Kwoguo that is the strength na energy, na nĩkĩo ũrona Sifuna kũndũ guothe athiĩ nĩ aretĩkĩrĩka tondũ ararehe mwĩhoko. Na nĩkĩo ũrona Sunday athiĩ gĩthii the retrogressive people arĩa maratũcokia na thutha mekũnyitana na borithi magathiĩ kũhũra andũ ake. Angĩkorwo Sifuna is a person of no consequence, ũramũria kĩ? Na kũrĩgwĩragwo mũtĩ ũtarĩ na matunda rĩ ndũingĩgerio matunda nĩ ihĩ. Na nĩkĩo ũrona korwo Sifuna ndarĩ na influence angĩretĩkĩrio athiĩ arie na andũ. So the influence yake as a United Opposition nĩ tũkenete, and we are telling him welcome home, tondũ tũĩ mũciĩ gwake we nĩ augire ndangĩkorwo mwena President Ruto arĩ. Kwoguo rĩ, he who is not for you he is against you, and who is against you is not for you. Kwoguo Sifuna we welcome his candidature because he is a bright man, but and he present hope. Okay. Yeah. Na nĩ akoretwo akiuga mahinda kwa mahinda gũtirĩ mũraika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, na kwoguo kũngĩtuĩka Mheshimiwa Rigathĩ nĩwe ũkũnyita mbogo ĩno hĩa na akĩahũre mũguĩ, hatirĩ kĩgiria kĩngĩtũma mage kũrutania wĩra kana Fred Matiang'i nĩ ũndũ wa njũkĩrĩria makoretwo atongoria erĩ makĩria magĩtũngio nĩ mwahũ wa thirikari. Twerekeire kũrĩkĩrĩria na gĩthurano kĩa Oro Karaũ rĩ gĩatigĩa thikũ kenda ũmũthĩ nĩ tarĩki 7 nĩ gĩa 16, kwoguo nĩ thikũ kenda. Woni waku wĩgiĩ kambĩini iria irathiĩ na mbere? Ira mĩtũngi ya gas nĩ ĩreranĩirwo ngiri 20, hararĩ na ta ngiri ĩmwe na kĩndũ hihi kana makĩria. Indo nĩ inengeranĩtwo na in the same phase IBC ira nĩ maraugire mbeca iria ciagĩrĩire kũhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩa ũmbunge. Wakiri akorwo atwĩra mathabu ma mĩtũngi arona tarĩ milioni 110, ũngĩcompare na capping ya milioni 30 or thereabout, nĩ ũkĩona constituency ithatũ nĩ irekire campaign mũthenya ũmwe ira. Njoroge nĩ ũhoro wa kĩeha mũno maũndũ marĩa thirikari ireka Karaũ, nĩ ũndũ he kĩndũ gĩtagwo voter bribery, atĩ no ũke ũrehere mũikia kura mahaki nĩgetha ũmũcenjie meciria make. Noguo nĩguo thirikari ireka thaa ici, na andũ makarĩrĩria makauga
andu marigietagirira mumbunge akue nigetha thirikari imurehere mawega maratwara mirengeti yandikitwo branditwo Government of Kenya mitungi ya gazi andu makererwo barabara andu makererwo polytechnic maundu maingi muno na ona Moses Kuria arauga mahuthirite bilioni nyingi muno Olkarau. Iyo ni tagwitikira ati marahaka mwiki wa kura wa Olkarau nigetha aikirie mwena wa thirikari kura na ucio ni kuna watho ona ni uhoro ungituika koro candidate wa UDA no acinde na ndegugicinda ni maunite watho wa elections ni mahuthite mbeca nyingi uria gutagiriire. Undu wa kere ni kuga ati maundu maci mareko ni thirikari ni makiuna watho no maracoka magakionania mahaki kana mbeca cia thirikari tirahuthika na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni undu ndungiuga no atwara billion constituency imwe maundu maya mongi mothe makariganira mwananchi ni arabatara services cia thirikari Kenya yothe handu haruma to kuria kuna by election no ndungiuga ati minister wa energy araroga kuu PS wa energy araroga kuu minister wa barabara araroga kuu ndonire mundu yetagwo Chilchil akirira andu maundu maingi muno barabara megwaka itakoretwo ciakitwo kahinda karaihu muno no na maundu macio magikagwo me mothe mwananchi ni mugi ni akinyite handu akona ni ta mbembe araikirio nigetha anyito athia kathinjo koguo mundu wa Olkarau ni oni tucerete kuna tukamaigua ona magikagirwo maundu macio mothe ni maroya indo icio no ni moyo haria magikia kura na tuna mwihoko munene ati candidate wa DCP no agacina na cinde na njira nene ona magireti gwika maundu macio mareka me mothe ningi wakirora maundu mangi ta mareko ni thirikari matemega na tukwenda kwanira na kameme-ini ni uguri wa ibande ni uraigua heanake ibande cia irowe makaheo mbeca nigetha mege kindu gitagwo voter suppression ungimenyeka ni ugaikiria mundu ungi kura mundu angiererwa mundu ucio ndagacinde ni athiaga akahuthira njira ingi cia ngungo na cia kuna watho nigetha unyihie kura cia mundu ria aracinda koguo ni maragura ibande muno ciana kia nini andu wa motorbike makagurura ibande cia matigagie kura nigetha maguratuika o tula mekire mbere ibande ciagurirwo ciana kia nini muthenya wa kura makiro kura cia thire megocokera ibande ciao ona andu angi twahuthagira ta agents magioka magitwira riu ni ndahiro 5,000 yani kibande na ndirari na gia kule ndingirekire ati koguo ukoro ucio no urahuthika kuria Olkarau na no twende kwanirira muici ucio araika maundu macio ma thirikari ni undu ni moyo ni maragura ibande manyihie kura cia DCP no magikaga ugu mategura ciothe mundu wa Olkarau akona mwihoko ati gicindano gia Olkarau MP ni giguthie na DCP candidate ni egucinda nigetha to send a very strong message ati thirikari no tumanito nayo na tukaumana na mukaimana ona 2027 ugu no tugatwarithia horo. Okay, woni waku wa Olkarau uguo wakire ugari ni ngoretwo nyingi thikara muno tariu he bara irajirie kwenjo haria hetagwo Ithangani ithi kinya Ngorika hena grade igiri cie hau na 90% of the time hitukagira hau dicikora cie toro he na kemarero matinde magituguta hau acue andu Olkarau o uria wathie mweri 17 matiga macio matigakorwo hau macio ni maheni wakeri korathi guitagwo itete taru ndonire rori ciarehwo ikingi ciganona ikingi ngiri ciganona ndimaririkanie mbere ngiri ndimaririkanie mbere andu a mbere ni kurira mararira transformer iria ciatwarirwo kuo irarutwo mbere ikarehwo Karau kuona ko kaumwa Karau iti kumenya kuri gutwarwo wa gatatu niguo mirerwo ni maraheana mbeca nyingi muno in fact riu ona andu ingi mathamitio maroka kuherwo mbeca girika na Ikuru kana Girigiri town mukarehwo na bathi riu tondu mathi mukamaheo ngiri magitagio ibande makiguragirwo ibande ciao ni ngumera matige kwendia ibande mutikage mundu kwendia kibande number 2 mbeca icio ciothe ni mbeca ciao wa gatatu guthura mundu wa kiama kia Ruto ni Ruto rathura andu Akarau mutikongerera Ruto muthigari ungi ni atuhijireirie muno ungimuongera muthigari ungi kumuongera rithathi ingi aturage nayo koguo no andu Akarau ndi mahe mwihoko andu Akarau ndi mahe mwihoko to ni njui ni itungati ati ni mahe mundu witagwo Samuel Douglas
Kamau wa Wairukura na ni toya ati ni akahotana na more than 90%. To ni thiete kuo na ni ndimoi na ni meyumitie na matigetikire kuhenio ni Ruto na andu ake tondu korwo Ruto ni mwega ri ndangira mahe mbeca korwo Ruto ni mwega ndangira angamarehire mitungi mirigiti ira yagirwo gutwarwo thibitari niyo maratwarirwo matters cia thibitari nicio iratwarwo kuo gasi ino iraumire ku ya mbere niguo maheo githurano giathira megutigwo na thina uria wao kiria giothe maraheo ni kiria kiiyitwo thirikari indo citu macioe no conscious ngoro ciao itigathie moe mbeca no ngoro ciao citibatimatigo na ngoro ciao. Thank you. Ugohoro ni ngiugohoro ni gucoka gikere andu ana Ikuru no turaruta wira na mathina mbere kwiyumiriria tondu na Ikuru ni kuritu muno na meharirie mundu wa 2027 ria matoete kura mwe kura meharirie ati 2027 ni tugathondeka thirikari njeru na nie ni ngakorwo senator wao 2027 na gutiri hindi ngamatiganiria ngakorwo ndi mwihokeku kurio ngekaga uria mandumite ngarutaga wira uria magakorwo mandumite nie ndikeragwo ni mundu uria gwika. Asanti wakiri Jomo. Ni wega muno Njoroge ni undu wa kamweka gaka ona thikiriria kameme no guthikiriria na njuge kule ni ndigicerete matura mandia gwitu Kirinyaga na ngaigua tugetikania na twathikiriria ground ati mumbunge ni mundu ena bata muno kurora maundu mao na kaingi gwitu kaunti ya Kirinyaga na gwitu ndia twarimi no nyende kurora maundu mathatu maria ngoretwo ngikwira uhoro wa urimi uhoro wa githomo na uhoro wa health na haria ambunge ara tuna matukinyetie ni ati matiratwaririria maundu maria maratuhinyiriria no nie tuka twira president muthenya ungi ati uretora kahua ukariho thutha wa mithenya 3 macio ni maheni muthenya ni undu kahua ona gatigiko kakiumite gatwaro factory mithenya 3 tutikwenda kuhenagio na kwiriro maundu matemama tukwenda guthondeka maundu macio na watho nigetha mundu athie mbunge akamenya arathondeka watho wa kahua nigetha murimi ateithike no ti umurehere maheni korwo mumbunge witu ni atwaragiria maundu macio tutingiuka kuhenio ati nturihe kahua thutha wa mithenya 3 na ni undu mundu murimi ni akihinyirikite ni aenda kurihira ciana cukuru ena biro ya cia thibitari agecira ni yake na muno no twaikara thi na muturare GM ya arimi kahua kundu gwitagwo Mwirua ni twamataria tukirora na mutukiuga ona ungirehe kahua gaku ona mweri umwe ungithira kahua kau nikahuthagira mithenya 21 kumithio gagatwaro kindu gitagwo curing gagathie gagathio nigetha gacoka gatwaro market ya coffee exchange koguo ndugiuka uheni andu ati ni ukumareana mithenya 3 kana 5 macio mahento kwenda mathire na no mathire tungikona representative ega kuria mbunge na nikio ndingihoya andu adia kamweke tuthie tuthondeke mawatho mega ni ndita wakiri nigetha mahote guteithika na mwena wa urimi muthenya mwena wa githomo na mwena wa health afia njega nigetha mundu wothe akorwo ni mukenu. Thank you. Ni ngatho muno inyuere ni undu wa gwitikira guka mwirori tukunyitanire na wakiri Lawrence Karanja ni muteti kuria Naikuru na wakiri Jomo John ni muteti kuria Ndia niyo maumage ni iturushini rwa umuthi tugutirira tabarire no kwa ihinda riri haha tuigue rugambi rwa rushini tugicokereria tunyitanire na mbeu njithi tuigue mirurungano eno niki marenda gwika ndugathie kuraya Ngai akurathime. Senteni sana. Thank you.